Monsieur Lodwa Kitale kila mahali, thank you. Goge Isaac Emambada araige mitaboine. Lydia wa Lions Lock. Bishop JJ arajera preparing for landing. Karibu, you're so much welcome, daddy. Ina fiu. Asante. Mudogo wetu Melissa. Shirewa Uhuru Market na nowega gukwira niturenda gukunegereria besha very fast. Yes. Na ukunegereria besha very fast nigetha ukwamure biashara yaku kana uhingure biashara yo wirirageria kana weki undu ungi othe tondu besha itikiagaga mahuthiro. Yes. Turakwira wikie kaundu kahuthu urathie thimu-ini yaku hare ha M-Pesa paybill number wikire 820000. Say that again. 820000. Account wikire namba yaku ya thimu wiko we handu wina ihenya ri no wikire kiugo kameme. Amount urekira shilingi 99 only shillings. Yes only. Tuko tugiethana nawe tuko tugikunengereria besha in a few. Ugikira nyamu yo haya sene ihata tuhe horosho wa sene very fast. Wa Sensei College. Sensei College. Sensei College. Oh, where Stacy? Sensei College ni college njega muno ya gikiro kia iguru iria irathomithia arutwo makauma metayari kuhurana na thoko ya mawira tondu mena practical skills. Kuingira guku urabatara o gibande giaku na certificate yaku ya KCSE. Mena short courses iria iraguteithia kwambiriria biashara yaku ona kana kuona wira ta sound and media department, mechanics, driving department, building department, electronics, agriculture department, electrical department, fashion and design, ICT, hairdressing and beauty, hospitality na igaranio ciao ni cia NTSA, NITA na TVET. Sensei College hiaga arutwo environment njega fiu ya guthomera mwana kahota kunyita na arutani ni qualified. Mena boarding facilities ni undu wa aria maumaga kuraihu na makaheo nginya irio. Makiria ma guthomithio guku ni ciana ni ciumaga cina problem solving abilities, makonio kindu gitagwo teamwork, makauma mena nginya maundu metagwo communication, makahota kwaraniria kuria mathie. Ni mafundithagio co-curriculum activities ta football, volleyball, fashion show na ingĩ nyingĩ. Campus Fashion. Fashion, tushokere ha fashion. Neba fundithagio football, volleyball na fashion show na ingĩ nyingĩ. Campus ici gũkũ Nairobi na kũrĩa Naikuru. Intake ni o mweri. Ni ũndũ wa intake hũra namba ĩno 0707 964 600. Say that again. 0707 964 600. Thank you. Kana ucera rurenda-ini www.senseitechnology.co.ke. Kerogoya turamuria, are you ready for Friday? This Friday tunakuja Kerogoya. Tusambaze furaha na Krisi. Na Safaricom. Baby Top. Mimi T-Master. Jesse wa Digital. Mudogo wetu wa Samido. Tugakorwo twi kuu Kerogoya tumagaretio ni Safaricom. Tukikurehera sambaza furaha borime iheo cie bebaine mathimo credit merchandises name it maundu magakorwo me very good. Turenda gukuhurutira haso yaku nayo. Yes na ihenya. Mawona thimo ukoya chap tuthiete wira ungi tafadhali. Lucy. Yo. How are you? Fine. Good morning. Good morning. Lucy wito wiko? Nyeri. Tahora horia kameme gaku we Nyeri. Kameme horia ndirahuthira kabambe. Koyana atia? Otiena oru. We ni ndona urenda tukuhurutira biashara yaku. Pio. Aya. Ate nduri nayo riu Nyeri wiko exactly ha? Nyeri. Gatito. Gatito ni ndahona hane nigetha ucoke ru wambatere wanje kuingira scooter uthiete. Uingira itwara rigwitwa Thunguma. Riu ku Thunguma ugutire wira urutaga? Ndirio mucingirira tu twins. Oh, haya wina tumahatha? Tumahatha. Haya baba wanyu kai atagwo ate ucio nake. Baba wanyu ri. Baba wanyu watuonire o muthenya twaciarwo ĩ. Muthenya wa keri akiumiria. Kile tamuona ringi. Maheni. Mayangai. Na riu tu ate mayangai tondu twina mieri igana riu. Riu twina miaka 2 na mieri 5. Agithie ku? Agithie kwao ndioe. O iguage ko to no nginya ukorwo ni ithuĩ atumia ona twatigana na andu tondu nani ndanatigwo na ngatigana ri. No uragiriria ni uramuona bypass no maracerana kana iten mundu ni uragiriria kiundu kiu. Ni arathirio kwao. Kwao ni ku? Kiambu. Haya acoke kaya andu a Kiambu matanyitagira guku. Wahikite Kiambu? Kiambu ku? Kiambu. Na kuu Githunguri. Akwirire ni ki giatuma athie?
Rio tokore to mahabetigirire. Akigitigera ate ciana kai kumuria. Na mwena tungi? Twere. Koguo na twana tuna. Angebaya weri. Tiwa were to ayurie theika. Ngai, ni ahikanirie? Die ndaigua kuhikania gwake. Arutaga wira uriku? Ari ndereba guku Nyeri. Ai, wa ngari iriku? Ona ti wa ngari andikitwo wa kambuni-ini keho. Gakambuni kuu? Haiya, ma. Na wanamuhurira thimu? Akenjera ndiracoka gutinda ngimuhura tuthimu. Atia? Ungigitigana natuo. Etagwo ithe wao? Etagwo ithe wa Mark. Ithe wa Mark? Haiya. No ndage muti mbara cia kuhura ti kumuruma ndwe na inyuĩ atumia twikahikanua kahiũ muno. No uguo tumathina twakingiha ngwiciria kiora ningi ni ndongerera twiri. Na we kai mutabangite wongerere? Ni twabangite ndamwira ndirenda no we ndakiendaga. Na githe ti gukigua andu maiguana ni ndikiongerera korwo ndarenda kababa ndarenda. Ni ndaigua ndina fever. Ya kwenda ciana? Fever ya kwenda ciana? Ni yoke turi ithueri na thimo na twandikanira riu ni ithuothe twina fever. No we ndendaga? We ni aregarega no agicoka agitikira. No aregaga ni gukorwo ni muhinyiririku kimuhuko kana ni undu wa ki? Ndigweciria tondu atiri wira. Ona ni arihagwo wega? To ndereba hindi yo akinyagirio cigana? Gweciria heagwo 18 agikinjira 18,000. We nawe bibi agutindikire gugutindika? Mundu uramuria niwe waria. Sawa, riu ithuĩ reke tugietere Bishop. Riu wi hau Kameme ni urenda kwanjia wira uriku mami witu? Nie ndaigite wira wa saluni. Riu ngikiheo bed rest ndiothe ya twana twa mĩeri ĩrĩ. Ngikiinuka gwitu. Inuka kwanyu riu kuu Gatitu? Okay. Riu ukwenda kwanjĩrĩria wira uriku? Riu ni ndenda gucokia wakwa wa saluni twakinya twindo ni ndakiendirie. Ucio niguo uwi? Ucio niguo njui. Ni ugicokia ucio cokerere twana? Ni. Na ici tondu ndiraigua atumia na kuu nao ni maranyua ngaici ndukanyue. Ndinyuaga na ndiũĩ kiu nĩ ta kĩgĩcamaga atia. Na nĩ ũĩkaine kũu itũra rĩu? That's very good. No we nawe nĩ wakĩgĩire mũndũ? Aca ndĩrĩ o kwa mamu. Haya, he? Ona wa gũgĩthiĩ ũguo na kũu ũguo mahũa-inĩ nĩ ũndũ wa Christmas? Tũikaraga o haha na mamu witũ. Haya, ũgĩtigĩra andũ aya? Nĩ twahianana ona niĩ ta maka mami nĩ Lucy nĩ tũrere ciana. Ma. Koguo na wakuru we nĩ ũraina rwĩmbo rwa Samido wendo toxic? No niĩ thikagĩrĩria ici ũingĩraga nacio. Icio nĩcio ta mahesabu ya Jehova. Ũrĩra mwana wa Ngai. Rũrũ rwa Fires. Fires Thibuthia. Nĩ arorete ibatara rĩakwa. Ndakwĩra. Riu we ndirenda gũkũhingũrĩra saluni ĩyo tũhuhĩrĩrie wĩra ũcio nginya umĩre. Thank you. 100 igũkorwo ci hau thimũ-inĩ yaku immediately. Thank you. God bless you, mami. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Much love, thank you. Thank you. Very good. Bas. Wow. Kama mundu ni agĩgĩa fever. Ni. Eo ndĩragĩa Jenzi. Eo ndĩratũnyita. Jenzi millennial. Eo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthecwo tũgĩe. Niĩ mĩaka hiyo 10. Imekuwa baridi. Fever hujapatana nayo. Puliza Haso 820000 account ikira namba ciaku cia thimu nguvurutire waya very fast ukorwo na mbeca ciaku urekera ciringi 99 Bishop itu ni akinyite nyina wakaraje niki mwana ari rogu hau thutha ndikiriganirwo ni mugati wake wa King's Mill Bread na nyuma ndi okuwe tugithie gicagi maburaini maya mathiguku ngarora ngari tuto ucokere turaki ucokera wake na no tugure dukaini o yothe ona duka ino ĩ haha ri tungikiwona
haya gwere uriku oya tatu ya white nene ya brownie na ndukariganirwo ni cakes, buns na scones. Niturafatira migate mingĩ gĩcagi-inĩ nĩ ũndũ wa Christmas. Kingsmill bread nĩ mũgate na mbembe ũtambũrĩkanĩte guothe bũrũri-inĩ. Mũgate wa Kingsmill ũtũmaga famĩlĩ yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Christmas ĩno reke famĩlĩ yaku ĩkenere mũgate wa Kingsmill bread. Oho twĩna buns, scones na cake ciĩna flavors mwanya mwanya na ciĩna cama mũno. Kingsmill bread, the best of the best. We conductor, wona twakinya Kagio ũnjukithia hau naigua? Nĩ sawa, no cokanĩrĩria ngũkũ icio ciĩ hau wĩna cio. Ti ciakwa. Cieherie hau harĩ andũ arĩa angĩ. We icio ngũkũ ti ciakwa, nĩ cia Safaricom na twathi gũciheana. Aya, atĩ waiga Kagio, tũhĩtũkire tene, no ti haraihu no ũcoke. Ndũkenjige hau tafadhali, tũhĩtũkire rĩ? Iga ndereba, iga. Nĩ ta ndagĩka cigana gũcoka? Nĩ kĩndũ ndagĩka 30. Angĩkorwo nĩ ndagĩka nini ũguo rĩ, reke njikarĩre mbũri cinjokie. Moikari wa Kagio na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakunja ũkocemanie na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market nĩũkanengererio rwĩmbo nĩ Sameido. Oho nĩtumagarĩtio nĩ Safaricom arĩa marakũrehera Sambaza Furaha campaign. These days hakuna kuforce, if it works it works. Na kulingana na gari yangu, Shell Fuel Save works better than all the rest. Ina clean engine, unapata extra savings na pia extra protection. Your engine will tell you the difference. Chagua Shell Fuel Save to get extra kilometers out of your drive. Neza ithano na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College tũgĩkũrehera Linda kesho ya mtoto wako campaign. Ihinda rĩrĩ mwana waku eterere results KCSE 2024. Twĩna kothi cia moko cia kahinda kanini ikũmũteithia boost creativity yake atuĩke hands-on person, akorwo arĩ self-reliant. Mwandĩkithie ũmũthĩ athomere programming, computerized accounting, culinary arts, dreadlocks, barbering na ingĩ nyingĩ. Tũcerere our campuses: Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayo Kamboi Gimika Memefem Nikolaito Nika Memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Right, thank you so much. Puliza haso chap. Yes, kira fatara gwika na ihenya no guthi ha M-Pesa paybill wikire paybill number ni 820000 820000. Wona wetu account ni mwikire namba yaku ya thimu ucoke wikire ciringi 99 hau ni tuko tugiethana nawe ta mutumia ucio twethana nake onawe ukorokia mukira ciringi 100 kuhitukira Puliza haso. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ĩraririkania ene ng'ũndũ developers aki na kombori marehe marĩhi mao na wĩigĩrĩrĩki. Kũrĩ ene ng'ũndũ rĩhĩra ng'ũndũ no tigĩrĩre nĩ waheo rent clearance certificate kĩambĩrĩria kĩa mwaka kũgirĩrĩria ndosho. Kũrĩ aki tigĩrĩra mwako waku nĩ mũhĩtũkie nĩ County Director of Physical Planning ũtanambĩrĩria gwaka. Kũrĩ kombori marĩhi ma County Housing nĩ tarĩki 5 o kĩambĩrĩria kĩa mweri. Shera wabishi cia sub-county yaku uheo bills na invoices marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citwikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860 *389#.
Right, thank you so much. Kagio, are you ready? Kirinyaga County. Yes, we are coming this Friday. Tumagaretio ni Safaricom. Na tuoka na iheo nyingi, iheo cia bebaine, twina burime, twina nguku, twina airtime, twina matisha, twina mafuri, ciothe kuma Safaricom iri njira imwe ya Safaricom ya gutambia wendo. Right. Gusambaza furaha. Tugakorwo na nie T-Master. Baby Top mwenyewe. Tugakorwo na Stacy mwenyewe. Mamunyiterere. Mama mudu ni ekago. No corona CEO wa Safaricom ni agoka. Now I know. Neko stretch go stretch. Na we microphone ni no amakaga ni oni amakiria kiona tu. Samido akini. It's only courteous. Yes. Young girl. Excuse me. Okanyita kana. Alafu watu wa stretch tio moko. At least. Una stretch gani na gastairu. Asa no me ari gutire mundu ranyona na haha uguo. Tacokera we uge bebeti na ni ndigwa Stacy. Yes, na ni ngakorwo ku chef. Ya kutaka kuningililia. Achana na hiyo kitu. Mungu ni nani? Twena Borikagio, twena iheo mama, twena airtime, twena gift hampers, offers cia kugura thimo, data bundles, tugakorwo na iheo. Trust me, iheo nyingi muno tugikwendithiria mambura mega ma Safaricom. Waingira kuria Safaricom shop yothe bei ni nguthebanga, wona waingira thiini wa masoko.com ukagura thimo na bei njega. Cokera nie ni ngakorwo kuo. Nie T-Master ni ngakorwo kuo. Na nie Baby T ni ngakorwo kuo. Oh, sorry. Ona ni Stacy. Aga ni Stacy. Aweketiri kasongo. Ngweni kwa sababu grupu moja na Jackie Wareire. Jackie Wareire. Adore makorago off all the time. Stacy. And one more won't mention. Tachokera rege. Orega songo ria raruta wera. Nie T-Master ni ngakorwo kuo. Nie Baby T ni ngakorwo kuo. Ani. Ona ni ko. Turashama niko. Kagio. Kwena ki? Sambaza furaha. Yao. Na Safaricom. Na CEO ni agoka. Mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere kothi ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni ravie na mbere. Tosherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. We conductor, wona twakinya Kagio ujukithia uraigua? Ni sawa, no cokanĩrĩria ngũkũ icio cie hau wĩna cio. Ti ciakwa. Cieherie hau harĩ andũ arĩa angĩ. We, icio ngũkũ ti ciakwa, nĩ cia Safaricom na twathi gũciheana. Haya, ate waiga kũ? Waiga Kagio, tũhĩtũkire tene. No ti haraihu, no ũcoke. Ndũkenjige hau tafadhali, tũhĩtũkire rĩ. Iga ndereba, iga. Nĩ ta ndagĩka cigana gũcoka. Nĩ kĩndũ ndagĩka 30. Angĩkorwo nĩ ndagĩka nini ũguo rĩ, reke njikarĩre polisi njokire. Moikari wa Kagio na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemanie na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Samido. Oho nĩ tumagarĩtio nĩ Safaricom arĩa marakũrehera Sambaza Furaha campaign. Nĩ ngatho muthikĩrĩria wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ ũndũ wa kwenda Kameme, na tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ gũthura Kameme kayo ka mũingĩ, mũgatũhe wendo tũtangĩhota kũmũrĩha. Ithuĩ tugaga Ngai wa muoyo akamũrathima, na ithuĩ tũrĩrĩa twahota kũmũrũĩrĩra tukarũa to the last drop. I tell you, to the last
drop. Oh, there's zero drop. Negado. Na Sensei Institute. Yes, Sensei Institute ne thukuru wekuo wage kiro kia iguru uria urathomithia arutwo magatigirana ni mauma meta yari kungengana na thoko ya mawira to ne marafundithio practical skills. Kuingira Sensei College urabatara OID yaku na certificate yaku ya KCSE. Mena short courses ira guteithia kwambiriria na kurugamia biashara yaku mundu kiumbe. Mena kothi ta Sound and Media Department, Mechanics Department, Driving Department, Building Department, Electronics Department, Agriculture Department, Electrical, Fashion Design, ICT, Hairdressing and Beauty, Hospitality. Igeranio ciao ni hetoketio ni NTSA, NITA na TVET. Sensei College ena environment jaga muno ya murutwo guthoma akauma ena ugi ura fatarania kurwa na thoko ya mawira. Sensei College oho ni makoragwo na environment jaga magathomithia teamwork na problem solving. Ni mafurithagia arutwo football, volleyball, fashion show na igenyi genegetha magakorwo hakiri ciao cie sawa ni undu wa mathako matiganite. Campus cie Naikuru na Nairobi. Intake ni o mweri. Kuingira hura na beno 0707 964 600 0707 964 600 kana usherero reda ine www.senseitechnology.co.ke. Anma Wangari is in Kenya. Oh. All the way from Qatar, JW Marriott. Ne udeheire tokosokoso tuturona. Na tonugi wega. She just landed in Githogoro. Karibu sana. Oh, kai regete tutiko. No dito kamuone. Mudo. Oh my God. Kanua. Sorry kanua. Okay, akerego huko. Anama, please pigia sister kumwambia huko. Kameme kayukamwe. Tigashiridia dogo ito ona muno makuru. Naruno tomukire wega all kalau. Kameme 99.9 FM. Mutabo kimenyithio ne timiza. Uko ndani. Reke Christmas ino etweke ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma timiza. Hihinya star 848 hash kana o download app ya timiza umuthi. Uko ndani. Mawatho na mekana kuhuthi. Oh my goodness. Adoshi umoka kumarura yari. Especially Qatar, Dubai, Saudi. Nimeda akabreki ga kuhuruka. Makaba kuhitha hanini. Makaba kuhitha. Witetere. Makomethi kuigere ithatu. Nyodo wa wero ule maruta. Yes. The shifts are crazy. You know, nearly that the Qatar World Cup. Courtesy of Odibet. Yes. My God. Korea airport. Everywhere. Adoito maihuire ku Nairobi ya Asia kana icio UAE, whatever they call themselves. Yes. Ne Qatar. Kune kuothe mari. Leu endaga goka koma thiko icio. Ithatu. No ukigaru ni agurukite tondu agiokirio sandiri. Tomugire airport the nyanya cio tuku. Nikire ndirare na toro. Leu akahuruka. Akabaga ikiria. Toro wa gukoma leu ni matinde kuma kiurania na Adrian. Amuka ukure kia hinya hakuekero drip ya irio etoro. Kushat. Yes. Which is called fatigue. Kogwa dosho nede marutagira ngofia. Our fans are makoroko Saudi, Lebanon, Dubai, Kuwait, K-board. Assure there. Oh, I tell you. With that note, Melissa akoragwo ku. Akoragwo Saudi. Melissa ni arakugwira birthday yake umuthi. Happiest birthday, mommy. Happiest birthday. Manyitanire na kana getagwo Alisha Aria. Oh. Yes. Happiest birthday na reo the mena birthday umuthi. Yes. How watu maruta wera na thakame na ndutige gwituma umirwo manacoka magatuma mbeca guku mikora nayo guku yanjĩtie na family members nyukirie ri ikanyua na ikaria kiu ni kirumi. Imagine mundu ari hinyaniriria gatuma mbeca muci nigetha agakora kindu ni yani makuma sande ndamuoya tha inyanya cio tuku ndire ndiramuona no igithogoro iriku kiu toro alikura kidogo ata matumbo ata ugali but anyway I know niako korwa honete ba weekend factory reset ajiririe dunda anyway mabura maya mathi guku. Yes.
Ni mega muno mabura ma mathiguku ya Christmas Shell Fuel Save Unleaded. Yes. Marakwira wona watu guthi thabari o yothe. Ingira Shell yo yakuhi nawe unywe Shell Fuel Save Unleaded. Yes. Wone ngurani. Ni oe maguta ma ngari matikoro mahianaine by the way. Yacha. Tondu Shell Fuel Save Unleaded ikoragwo yongereirwo additives cia mwanya iria ciheaga kana iheaga injini ya ngari yaku hinya gutigirira ati ni uratwarithia kilomita nyingi makiria na kwoguo kahonokia mbeca. Additives ici ni cia mwanya maguta maya kana makahe nginya engineer yaku kana ngari yo yaku ugitiri ndugutinda service makamenyera na magathambia nginya itangi na nikio maragutuga thikũ ici 12 cia Christmas magakwira wa gukoro kingira Shell petrol station o yothe kuma thaa thita ugatugwo 5,000 worth of shopping voucher kana fuel voucher korea gwa Shell Fuel Save. Maroiga safari na Krisi kana safari na Shell hii Krisi na mothe ndarikia 1 2 3 tathiete macakaya ninguingira korea Shell ya haria survey nigetha tugutuge we ukuingira hau na officially turugorie mubango uyu wa gukorwo tugikuhe extra savings, extra kilometers na Shell Fuel Save. Siapo Thika Road musije hapo ikifika hiyo masaa tukutane hapo tuchangamuke. Jetagwa Susan wa Mwangi, principal wa Petans Technical College. Mushiari mwana arikia form 4 ni thabari ngi ambagiriria. Thabari yo ni agwaka future yake na njira ya kwigwatira career hari guthoma kothi nigetha woe mieke miega thiini wa job market. Twina kothi cia moko ta nursing assistant, journalism, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design na ingĩ nyingĩ. Nige tuwakumenyithia tuna intake ya January 2025 tosherere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thibone 0707 490 390. Ni uretha mbeca cia kwambĩrĩria biashara kana cia gukwamũra biashara yaku? Puliza Hustle irakuhe mweke wa kwihotanĩra kuma ciringi 100,000 o nginya 500,000 o muthenya. Urabatara gutũma ciringi 99 kuri paybill number 820000 account name wikire ritwa riaku. Ori urathaka maita maingĩ noguo wina mieke mĩingĩ ya kwihotanĩra. Puliza Hustle tũma ciringi 99 kuri paybill 820000 account name wikire ritwa riaku. Mundu takinyete beka kumana ndagathake guthaka na gutuka kamenyeri. Ndomereri no ne tukie ne BCLB number 12. Thank you so much. Gugithiete wega thaa ithano kahitukia ndagika 44 tugithi na mbere na gucanjamuka na nie ejetegwo Baby T. Yes, na nigetwo the T master. Absa ni marangenia muno na njira njaga muno nigetha Bishop akorwo agiuka. Tondu Absa kiria marenda ni ati thigo kwino kana mabura maya ma Christmas ndugagitigwo o uguo. Marakwira no makuhe ngombo ya nginyagia 150. Na ndeto njaga ni ati to nginya ati ukorwo wi na account ku ona ugikorwo nduri account no marakuhe ngombo. Kiro rabatara gwika no ku download app ya Timiza okorwo tugo hinye *848# urumirira makinya ukorwo kiamukira ngombo iro raheo nginya ihinda ria thikũ 30 ukorwo kiriha pole magakuria atiriri uko ndani. Mimi niko ndani kabisa. Kama uko ndani basi Timiza ni ya Absa na Absa erugu rwa CBK. Na nikiwa ndani ni ngaiga mabura mathigo ko ndirenda ugure maguta ma Shell Fuel Save Unleaded na wone ngurani riria uratwarithia ngari yaku. Ni ndakwira wa mbere ni kwamba go save kilometers na go save mbeca. Wa keri maguta macio makongererwo additives cia mwana cia gutigirira ati ngari yaku kana engine yaku ina hinya ndiguthuka guthambia nginya itangi riu ria kuria maguta ndurituraga kuria gwitagwo gereshi na no wega gukwira shere station yo yothe ya Shell ukorwo kinywa maguta ma Shell Fuel Save na mabura maya makrisi na we ugukorwo Shell petrol station o yothe mathaini ma thaa thita wina mweke wa gukorwo we ni wokuhotana 5,000 shillings voucher ya gukorwo ukinywa maguta. Turakwira safari kana safiri na Shell hii Krisi saa 11 pale Shell survey. Yes. Tusisahau tupatane hapo Bishop akikuja.
Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 nĩ rĩrĩ. Cera ofici ya sub county yaku na permit iguru ya 2024 waheo permit njeru umuthi. Waheo bill kana invoice marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 011037154350001. Marĩhi megie parking ithĩnjĩro na cess nĩ kũhĩtũkĩra USSD code *476#. Nĩ tũnyitane tũkũrie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na utuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Neza ithano na ndagĩka 48 Mathao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kuma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544#. Sambaza furaha na Safaricom. My Lord Bishop egũkũ na tũgĩthondekerwo tawa he rwĩmbo njiguaga endete mũno na His Grace okaga na Lord Bishop Muthee arĩ gũkũ. He rwĩmbo njiguaga rũkĩmũnogora mũno na tondũ nĩ nyendete rũithaga ngĩmũnogoraga ona niĩ rĩ. Asa, ni mate mosamiria ohani muthuri uyu twatigirwo ni mami wao riu tumurorage. Munyarirage. Ara rũbũrũ nĩ rũragũcokia wanake. Rũu ngwĩraga rũbũrũ nĩ rwakwa. Rũu nĩ rwa Wainaina wa Kĩandege rwĩtagwo Kanise. Kanise reke wendo waku ikare. Na rwa Mũsaimo. Rwĩtagwo twagĩgũtũma Kenya-inĩ. Watũtũma Kenya watũconorire nĩkĩ. A very nice. Na Mũsaimo nĩ arĩoka njorua yokothi. Nĩ ngũmwĩta. Nĩ agĩrĩirwo gũka. Nĩ ngũmwĩta. Honestly nĩ ũndũ waku no nginya ndĩmwĩkĩre in my bucket list. No nginya tũmwĩkĩre kuma mwaka ũyũ ũngĩ. Mũsaimo anjia gũbanga rũgano rwaku rwa gũka gũtũmĩrĩria. Atĩmĩte andũ Kenya-inĩ magĩre mũirĩtu akĩgarũrũkĩra igũrũ. Haya. Haya. Atĩ indo iria cietirwo nĩ thĩ wa mũirĩtu aringithanio na mũirĩtu ahanaga rĩ.
Neno gakorora kirore ndirio ria kirendio. Ora kihana. Agara ndogora. Akena itira atina ikurie bira point. Osai mo keinuka. Chapa icio yatigirwo kou. Secoka kunegera thutha ucio. Nĩagoka kwere horo. Karibu sana. Ngai nĩakũmenyerire my bishop. Nĩnjĩkĩte wega. Na agakũmenyerera. Muno. I have been okay. Yes. Togo kĩbanga kĩũngano kũrĩa Mahiga Primary. Nĩ mũthenya wa kuma 29 kinyagia 31st. Na tũruge mwaka. Crossover. From the 29th, 30th, 31st. Thikũ ithatũ. Na no nginya tũmatangathĩre gũkũ. Mahiga Primary School. Yes. Na mũthuri ũgwĩtwo Reverend Mwangi Zakayo ndagakorwo kuo. Yes. Bishop Muthee ndagagĩkorwo kuo. Atungatĩrire the priesthood. Na overseer. All of us will be there. More than 200 and something bishops and pastors and priesthood. Wow. We are co-hosting. Yes. It will be big. Wow. 29th, 30th and 31st. Kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Nginyagia kũrũgia mwaka. Nginya thaa ithatũ cia ũtukũ. Yes. Mũthenya wa 31st nĩguo tũtaga kĩbũrĩki rĩu nĩgũgĩthiĩ nginya. Nĩgũthiĩ mpaka che. Yes. Mahoya, what's the theme? Worship and thanksgiving. Worship and thanksgiving. Yeah. God has been faithful. Faithful. Amen. Faithful. Despite all. I tell you. Yeah, he has kept us. Geithia mũthikĩrĩria. Ndakugeithia mũthikĩrĩria rĩu mũthikĩrĩria kana mwĩroreri. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Wadu mana matukanire muno. Rĩu mũndũ amenya kana TV kana radio. But wherever ũratũigua nĩ ndĩ arata akwa manjĩra mathikagĩria na headphones me wĩra-inĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ ngũmũgeithia rĩngĩ na ndĩmwĩre thank you nĩ gũkorwo na ithuĩ ihinda rĩu rĩathi gũtiri ha mwaka na mũno na harĩa ndĩragĩũkĩire kũnyita mageca-inĩ ndĩragĩkorwo no mũranyitĩrĩire Baby Top na Sweet Master na timu yake na mũgakorwo the show was even there before I came. Na nĩ wega gũkora andũ mena kĩndũ ngĩkorerera. So thank you nĩ kũmanyitirĩra na nĩ thengiũ nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũikara na ithuĩ, thengiũ nĩ kwenda amemerekia aitũ na njuge oro nani ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ngĩũka haha gwĩka show ya kũhinga mwaka nĩgetha tũcoke Ngai enda tũgĩtũngane mwaka ũngĩ na ndĩmwĩre karibu sana gĩthomo-inĩ kĩu twamwĩtĩra na karibu sana show-inĩ ĩno akorwo nĩ ũratwĩrorerera mũndũ ũngĩ nĩgetha twarie ciugo cia gũtiriha wega 2024 until we meet again 2025 Ngai enda. Wow. Maraiga tondu next week ndugakorwo kuo ri na wina githomo ri ni marenda gugwikirira sadaka ati umuthi ni marenda kuruta sadaka na gutaithi matingikira tigana ngore toroha tigana gutire kindu mangikira maraiga atia no metirio ni karango na mero ndi murwaru na ndoretio India no utari handu ri mundu ngitigana matingikira andu mahea mundu murwaru gato mahera last chance andu mahea mundu Kenya a Kenya agikora itu mahea mundu murwaru kana rathikwo riu tandika hau ni nguire wire Tracy ahingure woro hau na ndike jeje memorial ni mariga rokoro ni maguta andu githe ndĩ mũtungatĩri nĩ hana hotoka kamagaca na Ngai akadithi nĩ njũĩ switch kuma magaca nginya twacoka kanitha-inĩ ruti magaca nĩ wĩra nĩ ndikũĩ kũndũ gũkũ guothe haja andũ itakoretwo wana kũ-enjoy tu no marĩtwo gwĩtwo maingĩ mũno my lord bishop ya Zebu rĩu kwanja ndĩrongereirwo rĩngĩ ũretwo atĩa Jacom ũretwo mamothe nĩ kuma Zebu hena Jacom na nĩ njaru yarata jaru maranduire ũguo ati Jacom Jatelo Jacom ati nĩ kuga chairman kiongozi Jatelo Jacom uri tu no karirikanaga Jatelo Jacom Jacom na mamothe hatire ũndũ ũrĩ ona we maũndũ mathirarĩ tĩri coketi tigana ũreke tũrĩkie ũtirĩ ngĩruta no nĩ akwa nĩ gũgĩkĩra no magĩrĩte mũrwaru hatirĩ ũngĩruta acio tigana ũreke tũrute wĩra we tũtarĩ na maũndũ mau niĩ thikĩrĩriai Bishop Muthee yes geithania oh my god atia no niĩ nĩ ndĩrĩ maya ngiumĩra
Ona tiga komeheo kimeta mahetha ici tugitua kurikia tutare Kanitha mere 0700 65 9554 9554 umuthi ni tugukuprove bro tugutara nawe 0700 65 9554 0700 65 9554 very good adaka utoto the gukora 98.002 tigi ona igana ni wari yuria aikia thineto ni wari yuria sige na ikogweteka umuthi ni tugukihuria kaba tuhare cia fundi za busy korea 820000 account number ciaku cia thimu ikire ciringi 99 Bishop Muthe. Yes. Good morning. Morning. How are you? Very fine. Yes. Diagioka. Karibu. Darehe Zebu. Noarehe Zebu. The goat. Jacom. Jatel Jacom. Ndekujirite ndaiguira haha ndinamenya hitho ekuhithitwo guothe yarahitha kandi. Very good. Na nitugikenete ni guka mucii uyu. Karibu. Na karibu sana ethikiria na eroreri tukiuhigio. Yes. Maundu maya maimite roho-ini au na matuikire physical. Yes. Anogia tukiuhigio getha tuhote kumenya muikarire iyo na mwikire wa maundu niguo hau niho tukiri na nikio mwiciriria waku na muonera waku wa maundu niguo ngituma uria niguo utumaga gagwekera muthingi wa kiria Ngai angika. Yes. Na nikio mandiko maiga thiini wa Mathayo 22 ati tawa wa mwiri niguo ritho. Ni undu ucio ugikorwo ritho riaku ni rigima mwiri waku wothe no yurwo ni utheri. Ati tucokere ringi ni Mathayo 6 mwari wa 22 tawa wa mwiri niguo ritho. Kani imagine mwiri waku ni ritho. Tawa wa mwiri ni ritho uria wona muonere waku wa maundu niguo gutheragiria mwiri ati kana uturo ti Ngai. Anikio Jesu akihonia mundu amuragia ni ukwenda Ngai ni endete no be ni urenda we ni urenda riu tuoka kuonio uhoro wa gutua matua ma kwenda maundu maria mena riri mena gitio na maria mangituma goci na wa Ngai wonekane na atiagwo irindi-ini ina mathani arogocwo. Amen. That is so powerful. Yes. Thank you so much. Tukuerera kuma hau hatawa Bishop JJ ari haha His Grace ni wakoria gwitu Nyandarua County kou Nyandarua gukorwo guikairie uguo nitwendaga guririkania andu turi Nyandarua ona matucambia ati twina KDS turaga tukamwira ni njega ni cia gwitu nikuo gwitu. Word of today, the theme tuko bado kwa laws of seasons and times. Yes. The law na negoretwo ngiuga lo mawatho ni watho na ni watho ni itanaingira show-ini ri ni ugeithitio ni andu aingi muno haha na mangiriganira tari mundu etagwo Evangelist Bonu wa kura priesthood anjira ngwire atiri ati ndaga gukinya ngethi ciake egutinde murakaga. Oh no, hatire bata. Mega Steve na keuga ni guthukia kirathi giki. Mega Steve ni ndageithika. JJ Junior kuria na ikuru no etereire show. Alex wa Jamii Pishori. Wa boy wa he. Miano ora wa kura sutu watasutoka famiano. Yes. Mutumia wa Sir James etagwo Grace wa Sir James. Yule wa ngoko inya na boko. Ario hau na ngoko ciake inya tu tikiraga hau. Na cingikira hau no nginyendie. Na kana arie. Yes. No ageithio ni mundu witagwo Dr. Ken. Ni akenire muno hiria ndakureheire mabuku haha na hivi kuri mwe riandikitwo ni James Dobson leragi uhoro wa wikira mwana waku courage na confidence arari ethire nginya aragura UK na arani postage have bought this book just from this show and I'm happy to hear that. Athikiririe ntuno turamatonyie nginya thiini wa gutuika athomi na aciari megugithoma makiroraga niki mararera ciana nacio ukageithie mwiri tugwitwo Karo mundu gwitwo Naomi Kamiri Grace nyina wa rugami sister ya Sabina Honorable ekuria Texas Alex wa kamera cia ici citagwo CCTV Eribo wa Legacy Eribo wa Ngurwe no wa Ngurwe amen ni Eribo emetabo na riu ndaretwo ndungi no wa Ngurwe onake muigai wa Njoroge ni akugia we tugacoka mwena ucio kunjira nira kuria ngiri ndire kameme ndire goko muigai ndenyere atengeithia
Ndi goko. Akĩngeithĩria kũnja wanyona kwe. Ndi goko. Tũrarĩ na thimũ ndaraya. Niĩ ndokira gũteithũra na mbara. Njoka ngĩgũteithũra mbara-inĩ yake. Wacokire ũkĩmĩgarũra ĩgĩtuĩka yakwa. Rĩu nĩ niĩ rĩu ndĩ mwena ũcio. No nĩ aranjĩra na gacira kahiũ mũno. Na gacira kau nĩ aregete kũnjĩra no nĩ aranjĩra nĩ agũgatangathithia gũkũ njanjo ya mũtũrĩre. Atĩ he kaũndũ waririe gatamũkenirie. Nĩ watwĩrĩte ũhoro wa mau. Atĩ maingĩra kũrĩa gĩthaka na ndirĩ. He tũthuri tuoraga. Twetagwo ngati twarutagĩra mũthũngũ wĩra. Na gwĩ tũngĩ twarĩ gĩthaka twĩna mau tũkora. Tũrĩa tuhũraga rĩ tukaga tũgacoka mĩciĩ na thutha ya atumia arĩa matigĩtwo a mauma arĩa me gĩthaka macoka mũciĩ makeka. Atĩ na athuri acio nĩ maciarire ciana nyingĩ mũno. Nyingĩ? Atĩ na waririe na karuga ga kuonania tondũ wenda rĩa kuonia mũthenya wake rĩ te mwana wa ngati mwana wa kamera icio nĩguo arauga atĩ nĩ aipikire that is the topic. Nakĩguo nĩ weragwo rĩu rĩ atĩ nĩwe ũratema atĩ mũkoretwo mwĩrĩ arata ndangĩ expect no warie mĩario teo kameme-inĩ atĩ nĩ mwana wa komerera. Mũigai niĩ ndiaugire ũguo. I was misquoted. Niĩ na ndiarĩ radio-inĩ. I don't know rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkorwo gũkũ. I cannot tell. Na niĩ na stomach teo niĩ ndi ndaria. No nyende Mũigai atuĩrie mũno no waririe. No konda itarĩ kĩbicho warĩ gũkũ. Akĩaria mũgambo kĩu gĩkatarĩ wakwa. Kana TikTok. Niĩ njũĩ wa Mũigai rĩ nĩ atĩ niĩ mwenyewe rĩ still we no suspect agati ndi baba wao. Nginya niĩ. Wera mĩaka 50. Ka Mũigai wena kĩ? Mũigai no mũndũ mũnini. Tondũ nĩ Mũigai na Martin na ndore Biblia uga nĩ makahingũrĩra mĩrango marĩanagĩra na anene. Rĩu kũhingũrĩra mĩrango marĩanagĩra na mũnene rĩ matu atatũ rĩa rika. Marĩanagĩra na mũnene. Iheo ciao igatũma marĩanagĩra na anene. Rĩu kũhingũrĩra marĩa na niĩ mũnene rĩ rĩu magatuĩka tũrĩa rika. Rĩu nginya rĩu makinyĩte kuga nĩ baba wao. You hear those cases in court. Rĩu igotire horere. No ũrĩigua. Koguo we gũtirĩ handũ kwetete komerera. Onakora he handũ ha gwetirwo ti mũrũgamo wa kameme ti mũrũgamo wakwa nĩ woni wa Kenya na Sovinga. Mũigai nĩ ethe mũbĩo handũ amũhake maĩ ma Baraka acoka gĩthaĩ. Na ugero thari na kwatiru othe. Agĩtũbatha mũrira. Agĩthi tũtatũ tu nĩ tũigana. Agatũrũgĩica itha tũcokererie na watho. No rĩa tũgua cira rethekithia. Wandarora na gũkũ atĩ nĩ gũconoka. Na nĩguo kwanza rainire ũru kũrĩa kuiva. Agĩkorwo nĩ wewe ongetwo 31st rĩ. We are going to talk to the CEO. Andũ no makuire nduve na piro. Nĩ ũrutange kĩndũ gĩgwĩtwo rate card nĩguo manyeka twĩ hamwe 31st. Agĩtũrũgĩitha. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ndũngĩhota gũthiĩ mbunge wekage maũndũ marĩa we mwenyewe ũrenda na ndũrarora ma Wanjikũ. Andũ aitũ amwe makarega gũthikĩrĩria nginya speech igĩthomwo nĩ regional commissioners makarega gũthikĩrĩria. Ile pesa ambayo tulikuwa tunalipa kwa NHIF, hospitali zingine zilikuwa zinalipwa 1200 kila mwaka, sasa imepunguzwa hadi shilingi 75 kwa mwezi. Kigushire nĩ bureki ya te na yate bureki ya cemani na ngari kwambataga ũkui wa mũingĩ Nissan. Mũnene wa bũrũri akorwo agĩthikĩrĩria na nĩgetha acenjie nĩgetha maũndũ ma bũrũri namo macenjie. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ahũri biacara nini Naivasha kuga wonjoria nĩ ũhotomete mwaka ũyũ makĩringithania na mwaka mũthiru na thirikari kũũria kinyanĩria mũbango wa maĩ matheru kũrĩ Akenya othe. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Ahũri biacara nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩ marateta nĩ kũhotoma kwa biacara ciao mwaka-inĩ ũyũ makĩringithania na mĩaka ya nahau kabere kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Kũringana na ahũri biacara ya maugĩte biacara nyingĩ ithiĩte na mbere na kũhotoma ona ingĩ igakorwo ikĩhingwo. Ndeto ĩrĩa ĩramoraga ngoro na makarigu wa gwĩka kuona ona kũhũnia bamĩrĩ ciao na irio cia nda nĩ ũndũ ũkoretwo kĩrema.
biacara nĩ cikoretwo cirituhĩte mũno tondũ nĩ ũrakora rĩu ta niĩ ndutaga wĩra wa kwenja, nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ ũrenja 50 ũkenja 100, nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno. Ũrakora akorwo nĩ andũ aya angĩ maritũhĩrwo nĩ mawĩra, ũgakora akorwo rĩngĩ nĩ ta nyeni maroka gũkũ thoko ciragũrwo ũũ, ũgakora mũndũ ũcio na ndangĩciria ũhoro wa kwamba kwenjwo, ekwamba gwĩciria ũrĩa we kwamba kũhũna we mwenyewe. Biacara ndĩkoretwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũrakora makastoma nĩ rĩngĩ nĩ oka nĩ akomba mbia, rĩngĩ nĩ aremwo nĩ gũcokia, hena ũritũ ũcio wa gũcokia. Ningĩ ona arĩa mũrakombithagia marĩ wabanyi biacara nĩ marakwĩra mwena wao nĩ kũmĩte gũtironeka, mũndũ ũcio nĩ ambecirie ũrĩa kuona kĩndũ gĩa kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Gũkĩra ũguo nĩ mũrĩtie thirikari hamwe na ateti kũnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mararũmbũiya a Kenya na njĩra ya kũmahũthahũthĩria mũtũrĩre. Indo nĩ cikoretwo cikĩhaica na rate nene, na ũgakora rĩu indo okorwo nĩ ta maguta me igũrũ, rĩu andũ arĩa magĩraga indo ũgakora nĩ maroka makendia indo goro. Okorwo nĩ indo ta cukari cikĩambataga cikũrũkaga thĩ, maguta ma kũruga, na ũgakora bado igoti no rĩnene. Rĩu tũngĩhoya thirikari angĩkorwo no ĩhote gũtũteithia indo cihote gũkorwo cigĩthiĩ thĩ, nĩgetha mwananchi wa kawaida ahote gũkorwo sustain, nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩendelea wega. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩtũhũthahũthĩrie mũtũrĩre, mũno makĩria okorwo nĩ mwena nĩ wĩgiĩ maguta maikaikũrũke. Ũrĩmi ũngĩthũka na biacara ũkoraga nĩ cioka thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Thirikari ĩrenda ĩkinyanĩrie mĩbango ya ũtungata wa maĩ matheru kũrĩ Akenya othe. Anyiti itemi marauga kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu gũkoretwo na bajeti cia imanjĩka nene cia mbeca cia gũtangĩkĩra thĩna wa maĩ thirikari-inĩ nene na thirikari cia matũra. Hĩndĩ ya Kenya no maratangĩka nĩ wagi wa maĩ matheru. The lack of accountability in the water sector, particularly by county governments and associated partners, has been impacting water availability and access to Kenyans across the country. The government develops a mechanism for provision of real-time water sector data that is publicly available and which can be used for timely decision-making. That the county governments fully exercise their mandate of soil and water conservation and water supply to citizens. Itemi-inĩ rĩa kũriũkia ũgendi ũrĩa ũkoretwo ũhotomete gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, rũhonge rwa ũgendi bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kuha agendi gũceraga nginyagia mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩkũragio macani na kahũa ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ara atarĩria. Thirikari nĩ yugĩte nĩ gũthundũra njĩra ingĩ cia kũriũkia ũgendi thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩa wahotomire makĩria thutha wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũgũmĩra bũrũri. I want to inform our youth and those who are in the industry that Tourism Fund is supporting and partnering with those who are in the industry. Now I want to make a strong appeal to those who are in the industry, the restaurants, bars, to participate in giving their levy, the 2% as mentioned by our Deputy Governor, so that we might have funds to give back and support those who are in the industry. And this is a very good program. Maritio marĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a kothi cia ũgendi na ũtungata wa mĩkawa. Ũngĩthiĩ mũkawa hĩndĩ ciothe thiaga mũkawa nĩ ũcenjaga gũkĩra about 2% of what you take in that hotel. Now the 2% that we charged ithiaga fund-inĩ ya tourism fund. New fund ĩyo nĩyo ĩcokaga gũteithĩrĩria rĩu wa arutwo wĩra giving back to the community. Maoka magathomithio nĩkĩo marathomithio arĩa mathomithĩtio from the different places. Maumĩte makawa-inĩ arĩa angĩ maumĩte ina clubs for example. Maticagũraga atĩ umĩte, but so long as ũrĩ establishment ĩyo rĩu nĩo marathomithio gũkũ ũmũthĩ na nĩo tũkĩte gũkĩhea certificate tondũ makĩgraduatĩte. Arutwo makĩria 100 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo na kĩgĩna kĩrĩa bodi ĩno yũnganagia mĩkawa-inĩ makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtura mĩeke ya mawĩra. Okay, my name is Margaret Wanjiru. We're doing this tourism fund and we have been here for 10 days and we have actually learned a lot. Personally, I've been doing pastry and bakery and I can say I had been working in a bakery before, but I didn't have much experience as I have it now. So having a certificate, I feel like now I'm equipped and I feel like I'm due to yearning more. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ na ngĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Kirithimathi kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ mũthia mũhũrũma thaa thita mangĩgũkũnengereria ciĩhanda thaa 7 njĩtagwo Njogu
wa cira. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, goko nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo Baby Top. Tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka tũgĩcokereria twĩna His Grace His Eminence Bishop Ndagĩtarĩ JJ. No tũrĩ o hau tũtanacokereria tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na njĩra njega. Nĩ wega nyambe ngũhe ciĩgiĩ Decan College of Beauty and Hospitality. Nĩ marakũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhotanĩra na gũtambũrĩka harĩ kothi cia beauty na hospitality. Congratulations Decan. It's been a journey. Ndeciria tũrĩ amwe arĩa team Canjamũka twahingũrire the first branch of Decan College. Oh, nĩ tũkũrire 10 years ago. Wow. Cerera campus rĩrĩ hakuhĩ ta Kiambu, Juja, Gĩthũrai, Kawangware, Nyĩrĩ, Ruiru na Ikuru nĩguo wĩyandĩkithie kana ũmarĩrie kũhetũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Na mũthenya wa Friday nĩ magakorwo na igongona rĩnene mũno kũrĩa mwena wa Kiambu the 20th of December. Magĩkorwo kana nĩ magakorwo na graduation kũrĩa Ndumberi Stadium kuma thaa 1 cia rũcinĩ na nĩ tũgakorwo tũkĩarahũkĩra kũu Gatonye Wambu Women na Bishop Ben aka Mutheke Ngai wa Toria. Nĩ ũkeyumĩria Ndumberi Stadium. Team arahoka watakuweko graduation ya Decan College nigetha nao makĩrĩkĩrĩria harĩa ũkwarahoka rũcinĩ na ithuĩ tũingĩre mwena wa Kagio tumagaretio nĩ Safaricom tũcanjamũkĩre mwena ũcio na oho nĩ ũkainĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Samido mwenyewe. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ngũrĩha Birwe Moigĩrĩ tuthiĩte Mũikari wa Kĩrĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie. Kameme Kayũ ka Mũingĩ twĩna Sambaza Furaha na Safaricom. Friday no tugakorwo tugĩtwĩkanĩria hakuja, tugatuĩkanĩria makutano Ngurufani, Mwea, tucoke twambehe Makagio harĩa tugacanjamũkĩra na mũthoni wa Kĩruba Baby T na niĩ Chef Gathemba. Thutha ũcio msafara ũtuĩkanie Kutus tũrekerie Kĩrũgũya. Nĩ ũkeyumĩria ũcamanie na Sambaza Furaha kuma Safaricom na Team Canjamũka. Sambaza Furaha na Safaricom tũgĩtwĩkanĩria gwakuja. Kayũ ka Mũingĩ. Ngathĩti ya People Daily nĩĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkimenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera Linda kesho ya mtoto wako na Petans mũciari. Eneo ya combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wĩra Kenya na nja wa bũrũri nĩ ũhũthũ mũno. Tũcerere Ruiru kũng'ethera stage Makongeni Keno Gĩthũrai 45 Limuru Juja Gĩthũngũri Gatundu weteithie Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kwĩingĩ. Weyandĩkithie kũgerera our digital platform kũhũthĩra thimũ yaku hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya tũhũrĩre thimũ 0721328383. Wishing everyone a happy holiday. Thank you
so much gokone gwa kameme kayo kamuingi tugithina mbere na gucanjamukana ni wega tugaikara tugikwiraga atiririo kwenda gukorwo ugisave besha ugeka extra savings, extra kilometers, huthira maguta ma Shell fuel save unleaded. Uraingira vetro yothe ya Shell hakuhi nawe na wewe gukorwo kiingira ithaini riria thaa thita wa gukorwo we niwe tugukorwo kana ni wa gukorwo gikombwo 5,000 shillings worth of voucher nigetha unywe maguta iria guikara for 90 days kuringana na riria urenda kuihuri itangiru ria ku maguta na turakwira maguta to kunywa o petro yothe ni kuingira thiini wa Shell petrol station ukanywa maguta ma Shell fuel save na turio hau puliza haso yako haraka. Yes, puliza haso kirora fatara gwika nigetha ukuria biashara yao kana wambiririe biashara kana ugia na pesa cia gukungwira thigu ino urafatara o guthi hari ha M-Pesa paybill number wikire 820000 wona wetu account ni mwikira namba yaku ya thimu amount urekira shiringi 99 gokorwo no wetu ko tukinegereria shiringi 100 ni paybill number 820000 account name namba yaku ya thimu amount kira shiringi 99. Phyllis. Yes. Good morning. Good afternoon, actually. Good afternoon to you. Kohiana atia? Nikwega. Jetagwa muthoni wa Kiruba. Na ni jetagwa muthoni wa Mwangi. We muthoni wa Mwangi ndero we hare Shell ya Evergreen. Yeah, along Kiamburu. Along Kiamburu ndiru kutiko giikaragira. Karibu. Very good. Riu tondu wiriera ini ndirenda na ndagika imwe unjire andu akwa ni mokire ku na manyua maguta nigetha ithaa riri mahotane 5,000. Aya, thaa thita ni kinyire na mundu mwenye okire na anyua na shida. All right. Tura celebrate 12 days of Christmas. Yes. Customer urakinye wa mbere thaa thita kamili. Akanywa maguta ma above 2,000. Akaheo 5,000 ta Christmas gift. Koguo ucio ni oborire nayo. Ucio ni athire. Koguo tuguthie uguo thiko 12 cia Christmas. Yeah, icio itigaritio customer akageria munyaka wake. Very good. Yeah. Thank you so much, Phyllis. Welcome so much. Safiri na Shell Hikrisi. Safiri na Shell Hikrisi. Asante sana. Karibu sana and thank you. Thank you. Bless you. Reu no akigwa maundu re maiana. Very simple ona shakinya thaa thita ugekinya Shell. Chap. Atokoro no gukuburwo shiringi 5,000 worth of fuel. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzie Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithiriria arutwo ko develop competencies iria ikomateithiriria go thrive in a rapidly changing world. Goko Lizzie Preparatory tutigagirira ati ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tusherere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Serikali ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wambo, developers aki na kobori marehi mao na wigirereki kuri ene ngudu rehira ngudu no tigirire no waheo rent clearance certificate kiambiriria kia mwaka kugiririria ndosho kuri aki tigirira mwako waku ni muhitukie ni County Director of Physical Planning utanambiriria gwaka kuri kobori marehi ma county housing ni tariki 5 o kiambiriria kia mweri. Share office cia sub county yaku uheo bills na invoices marehi ni kuhitukira M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatagi, making Kiambu great again. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it.
NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Very good. Evangelist Ruse Wangũnjiri aranjĩra arathikĩrĩria Dr. Bishop JJ na akauga ũrore message ni agũtũmĩra message. Ni ndona. Whatever the message is, ni aranjĩra atĩ ni aratũma message. Ni ndona. Na korone ni ndoiga nĩ ngũgũtũmĩra message. Rĩu ĩngiuma a big deal. Yeah. Kĩũndũ kĩa kũjanjwo nĩ society. Awe ndũngĩtindanĩrwo. Rĩu harĩa ũkinyĩte rĩ, mũhĩtũku ha gũtindanĩrwo. Mũndũ ũgĩtindanĩra no mũndũ taratara matuko make wega. Nĩ mũndũ ũtarĩ mathabu-inĩ ma estimation. Wewe mũhĩtũku rĩ, wewe mũthuri rĩu. Wagĩrĩirwo ũrutwo mbũri yahorio. Ũkonda ũhorie rĩ, wewe mũthuri thai. Mũhĩtũku wakuria. Tiga Stacy. Tiga Stacy. Ya tindoke maka. Ure yura ndahora atiriri mundu ni aragia gethũkĩria tondũ mene ngugite tiga utindo kihana namba gutiri mundu ngituma utiro ngituma rĩu cambia andũ akwa rĩu ni ũgwatĩtio roho wa Muigai wa Njoroge ata nĩngeretie kũrona mundu ũcio mũno na mũno na ndĩrageria vi ũrĩa tũkona na Mwangi na Muigai wa Njoroge 2035 tirĩu tondũ ndarakĩbangira ndakwĩyoraga gaikare na kũu acoke marima ĩgacoke marima na ndaimirire nĩacoke mũtitũ rĩu ndakiona thimu ngirora rogo ndona mũtungatĩri wa Ngũnjiri na icio ciuma kũhingia ciugo ciakwa nĩ ngoretwo ngĩra andũ ndikona mbia niĩ ndeithagio na wa Ngũnjiri ona rĩrĩa twarĩ kũheana irio maĩ mahiũ andũ matorwo nĩ kĩguũ ndamerire nĩ ndũragio no wa Ngũnjiri na no ona rĩu ona yangĩ magakwo ndeithia Ngũnjiri no aingĩra na niĩ wanyona ona nginya na ngari ũkamenyaga nĩ wa Ngũnjiri nĩ mũtumia mũrata wakwa na nĩ mũhunjia wa mbere kũhunjia mũgeni kanitha wa Priesthood Fellowship kumana wa hingo the invited guests no wale wa mbere na hindi mwende America ngikora twarite mwana wakwa thibitarĩ na agekithia fundraising na mwana agakoma Gertrude itarĩ kuo akongania andũ harĩa mambo ageka she is a dynamic lady na Ngai amũrathima mũno anjĩra na nakeni nĩ mataro maya na akĩngũrĩra thigũkũ iria itegũtangatha mũigana wayo tondũ nĩ gũtenga tunatenga nĩũndũ wa gũtenga rĩu ciangĩ makithi makinyĩirio hau nĩ tũrĩanĩrĩra thutha-inĩ tũgĩka mathabu wiki ĩyo yathira rĩ nĩ ndĩrakoretwo ngĩhe wĩra ndakwĩrĩte nĩ ngũrũmĩrĩra Sweet Master mũno ngũrehere cai wake wa Ben Rose no ndinahota na nĩ still no ndĩratuĩragia Tracy kumenya onake ngũrehere cai mũiganu but ndatuĩka busy mũno andũ acio gũtirĩ ũndũ wao ndĩramenyire wiki ĩno but twahinga mwaka tũgĩũka Januari ngũkorwo na wothe nginya wa Stacy wa Stacy ndĩramarũmĩrĩra bampa rĩu ndĩramenyire na ndĩroragio hwaĩ-inĩ aratangĩ rĩu cai wa Sweet Master wĩ naguo ndinahota nĩ ndakorirwo ndĩ busy andũ nĩ maretia cai nina nĩ marera kaje mũndũ ũcio kũringana ũrĩa arugaga cai waku kũu ũtarĩ kuo agĩgwĩtaga Magesha Master na wĩra wa kĩruba ndeto ciake rĩu nĩameraga nginya njuĩrĩ ũtukũ no mũtigane mwega rũciũ mũcemanie mũrasta mũthenya ũngĩ mũndũ na nĩ ngũgũtuĩrĩria we nginya Stacy ngũkũrehera ndeto icio ciothe gaka no gaka nĩ ngũkũhe lead ĩno na mafia lead nĩgetha atĩ ndũgakĩnoge ningĩ acai nĩ ngakwĩra we relax hau ndirĩ kũnene thiĩte very good mũndũ ũngĩ wa kũgeithia mũno nĩ Archbishop wa Ng'ombe na Bishop Michael wa Nderi thank you athuri acio nĩ marogomaga na niĩ mũno very good Ngai aromateithie mũno yes Senator akwĩra atĩ ecero hũre thimũ ĩkĩrĩrwo maguta hũre thimũ ũrahũra ĩkĩrwo maguta na neo baĩ thaa ici ũmenye thĩno nĩ nditũ nĩ igua matangatho magũra gwathiĩ na igua nĩ ithire na rĩu anjĩra atĩ ĩra baby top ndĩcero ahũre thimũ ĩkĩrĩrwo maguta na neo baĩ o ũguo atakorwo tu nĩ ekũhoria redio athiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ na mena nĩ gũtũma kĩatwĩre ngari ĩyo ĩna mũrutwo no ĩrũgamio amenya wabici yake kwa Topaz driving college gũthimanĩte na cero koguo ndirica-inĩ igũrũ no gũikũrũka tonya mamwĩra ngatigwo gũgũthiaga ũrĩa kũrĩa nĩ arĩire rĩu hau na ndũgamano nginya nĩrageria thimũ yaku kũingĩra ndũgamano hau ũraiva atĩ warie na manager ndũkoe thimũ ng'eni Senator hau erũirũ cero mũtumia Bishop atega tirica-inĩ na ngari hau arageria thimũ nĩgetha uge atĩ niĩ ndingĩara raini nĩ
nĩ joine no rĩ ũratangatha nĩ joine na mwene horo ũyũ ona mena mũthuri wakwa bonao ona mbia icio ti ciaku ti cianyu nĩ ciake nĩ ũrarĩha rĩu ndũgamano ya rũirũ rĩu ndũkũmenya ũrĩa ũgũgĩka ndikoe thimũ ng'eni wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mĩrũgĩ Dishon yes Mĩrũgĩ Dishon mũtungatĩri ndimenyaga kũrĩa athire na nĩwe ũheaga mbũri ya gĩthigũkũ no nĩ anjĩra nĩamuonete kũndũ mũkawa mena family ndĩrona ta me out of the country nĩ makorwo kũrĩa marĩkorwo no mbũri yakwa igongo rĩa thigũkũ no nginya akĩrehe acoke agĩthiĩ na kũu kũngĩ he mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo Brandon nĩndakũhe toro wa Brandon nĩũrahete horo wa Brandon twatigana haha Tuesday rĩ alifanya ile kitu ndakwĩrĩte nĩ arandehera ngoima yothe atĩrandehere guoko na mbaru no ciothe ciganaga thungura guoko nona guoko kwa ngoima ya Brandon nĩ guoko rũgĩrwo guoko yani nĩ ta toothpick kana ta toothbrush ireithagĩrio kũ ndiũĩ na mũndũ ũyũ mwenyewe nĩ veterinary ngwĩra mũndũ wĩna degree ya veterinary ahenete atĩ nĩ psychology veterinary athomeire Egerton no ndimenyaga ũrĩa ndwekage ciake ndiramũtira thecere ngũkũ cindano ndakũrira ngĩmenya nginya cindano nyitaga atĩa agĩtuĩka mũndũ wa kwamba hama na itĩ gũtunya Joel wa Global Events wĩra oire wĩra wa tents na events rĩu thaa ici Brandon events ngĩriganwo nĩ nyamũ rĩu ndiekũrĩte haha nĩ anjĩrĩire mbata twauma haha Tuesday show rĩ ndathire ngĩmũkora na mbata igĩrĩ tondũ nĩiguo ndanegena redio-inĩ no kabata ngĩarehire tondũ mbata icio kũigwo thĩ nja yakwa mũharĩre ũrĩa mbata icio irahũrwo ngai nginya kabrosi kĩira na nĩ mbata igĩrĩ no ihana tarĩ igũtũmũ nte cina ngoma to cianage tarĩ 1 2 3 kwaigua fra ngari yake rĩ ĩrĩa akuĩte nayo rĩ nuthu ya buti rĩ yarĩ na kahinda kanene ka nyamũ icio yakinyithirio parking ya Zenita nĩgetha thambĩrio nĩ kĩateka tondũ iririkanai Brandon mwanake ũcio please ũrĩ mwena wĩgiĩ ũrĩmi agĩcoka akĩnjĩra atĩ nĩ arakũhanga atĩ no ahusika naniĩ gũcambia mahiũ make te mahiũ kĩrĩa kĩretwo mahiũ rĩu no ngamahehu rĩu matingĩhio wecoka rĩ ngakuonia mbata icio no rĩu nĩ cikĩagĩrĩte nĩ irathigĩũka wega kwanja mwenderetwo atĩ nĩ irarekia atĩ oka nginya ĩkĩrekagia kuma Tuesday ndĩrona itumbĩ na maya rĩ maya yona itumbĩ na maya higĩte rĩrĩ nĩ higĩte rĩrĩ ngera gaka gakwa kira tiga ndarĩria higĩte rĩrĩ rĩu tũcokera harĩa tuma andũ aya nĩ megũtũtanga andũ aya nĩ magũtũgia mũno na nĩ wagethio nĩ Reverend Kathy Kiuna ndamũgeithie mũno mũtungatĩri na thiĩ na mbere kũruta wĩra kabisa thank you Reverend Wangujiri Kamjoro artist mũthanga andũ nĩ aingĩ mũno gũkũ nĩmaramenya nĩ kũhinga mwaka Pastor Nicholas wa kanitha witũ wa Thika Wangari wa kũrĩa Rolex nĩ aingĩ fiu Liz wa Germany njĩra atĩrĩrĩ mantangatho mau ureka weherie marenda kũigua show maũndũ mau no gũtangatha rĩta wĩ wiki rĩu mũndũ ũrarehe thĩna atĩ nginya nĩ mbirwo nĩ kũrwo ũcere rau nĩ ndiramaka nĩ andũ all the way from Germany ũrarehe bunjo atĩ mahorio go from Germany na kũu nĩ gũtũ stock mũndũ githĩkia arore maũndũ ma bũrũri wao that's stalking us we are in Kenya wega ngaria kwenyu Germany that is talking bũrũri ũyũ Ngai nĩ tũteithie tũrogie twĩthĩna-inĩ mũnene mũno we are under pressure tutindikirwo mwĩre ahorie maindo mau kĩkĩu ũratuga ngakĩanga gĩkagũrwo kũ kĩo ngekĩre ciriki cigana njĩra ciriki cio 99 nĩaramenya mbirioni ĩyo ĩrateithia seneta one maguta imagine aranjĩra atĩ ciriki cio 99 ngairĩrwo ciĩkĩrwo wĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ ĩyo ũhoro ũcio thire ciĩkĩrwo yaku tũtigane na matangatho mau andũ marehete thĩna tũkĩingĩre watho-inĩ tũtonye watho-inĩ tũgũtonya harĩa twatigĩte na nĩ nyendaga make sure atĩ nĩ ũraririkana ũrĩa twakĩaririe twaragia ũhoro wa supply and demand rĩu nĩ njũĩ nĩ matonya rĩu nĩ tũingĩra supply and demand tũmĩkĩrĩte thĩinĩ wa category ya times and seasons na tũkiuga nĩ very very important or I say it is imperatively important
mudu gukorwo akirora season and time na no nyende kumenya ciugo cio hihi na gikuyu kiega Stacy tukiuga atia season and time ni kana Bishop Muthee ujire mathaa na mahinda yes mathaa na mahinda na mathaa seasons and times ni wega muno kurora maundu macio ni twaririe muno ha tukiari ohoro wa mundu kumenya time to exit na time to get in, time to say yes, time to say yes, time to say no. And we insisted muno horo wa mundu kukorwo ati no uhote ngora yaku na mecire maku kuga no na maundu maya tondu Ngai niwe undeithagia ri ona micro mukiri mabuku-ini kana ki kumekira thini wa kwa digest story. I thank God for that. Amen. Ona kuhota guka ku disseminate that. Yes. Nundu muthi gwenda tuthire gacira gaceke tondu ni andu turaugira ohoro makari thiguku. Then we come back. Yes. Ohoro wa time na season is hello. Yes. Ni twaba meiro ha Genesis 8:22. Rira thina iguru igutura gutikaga hindi ya kugetha na ya kuhanda na kugetha. Gutikaga hindi ya heho na yorugari, gutikaga hindi ya gathano na mitho. Na themitho. Gathano ngikwira ni winter. Themitho ni summer. Yes. Now gutikaga those are laws iria Ngai we mwene ekirire na ona kawe mwene operate within those parameters. Yes. Na on haha tuli it is the season and the time. Yes. It is tutanoka ni cikaragirwo ni angi. Na sometimes I would love to invite you utukorire horerete ri ukeroragira documentaries. Yes. Ona ndikwenda gugutuma kunene rora parliament ya Kenya. You get to know abaria maigirire bunge ria mbere ya Jomo Kenyatta atukire president wa Kenya na kumare jiko kugia parliament. You'll be shocked. Ati gutiri ono mwe wao we mwe. Ni ukora ndo ginya maeta gotaka mwana gaka ka hura siasa wega muno kawakiri kareto kebaso Morara. You'll come even to know at 1969 gukabe ali honorable Morara ali wa kitu tumasaba sijui MP. You'll come to see seasons and this will surprise you. When you get people admeta kwa mwethaga admeta kwa Linja Mwangare mebuge ogu eyo ile thaici it has never been empty. Hasa but seasons comes and goes. Aria mari hona makona mathire. There was a time I could not believe ati na ngakoro demuhujia Nairobi tondara gikorira admeta kwa mlima admeta kwa Jokayo admakiri athuri. You could never see your space anywhere. But time and seasons comes. Season yo kari igukiritagira njira. Season ino wefata waku ni wike mathabu mate season ino ni ya kugurai kana ni ya kwendia nigetha ndukaneke opposite. Rĩrĩa ũrabatara kwendia wendie ũrabatara kugura ugure. Rĩu rĩ ũngĩremwo ni ũguo rĩ ni ũgwĩkora we mispositioned. And I was trying to think kutuika mispositioned ni kuga atia ũrũngi harĩa ũtekwagĩrĩirwo. That's the reason why mũbira ũkĩhũrwo wona gwĩ kĩndũ gĩtagwo offside. I don't know how good you are in the nĩndĩroragira Man City na Man U. Yes. Rĩu no ũkĩmenya firingire ehuhagirwo handiki ne hau mundu aragwo offside ni uthire warugama hari hete kwagiriire na ngwire o oikoro mukiegu muvira-ini ucio thini wa thaki acio ri ni kuri mecirige rifari ndekuona kana linesman ara meja matikuona agaikara handu na striker wa kahura ngoru hau ni munyaka tu gukoro gutire wona ni gutarwo no ni ingiraga thini no gitambaya kiuma iguru ona andu macelebrate tamagacoka makona rifari eka aca ya kanjwo maigire haria ga TV-ini kare ketagwo VR video assisted delivery wona koguo ri he handu aguthukaga no kage murakaru okakonania utiuma kindu ta kiu. Now ni mundu umwe tu uguikarite handu haria tagiriire niho hatuma ngoru yeteo ona ithini umuthi uyu andu aingi urona mari arakaru ri na mena bitterness ri na ringi no kahashu ni ukonaga andu mena mamudi moru nawe ri he mundu urarumana tu ona duninite ndagika igiri kumoka kameme no urarumo tu ni ukukora andu atacio ri ni uku understand the bitterness iria ci ngoro-ini cia andu no ngituiria muno mundu ucio ndari undu ekitwo ni mundu he uru tuirio kuraga thini wake ekitwo tene na no erihirie na anything na taru tukitwe kufuja ruthingo ruru haha na ndine na weapon ingire gutu na ngundiri ngwamba huti ugu njuge ni haha huthu hau hahuthu ingipenetrate na ciara niho ngwambiriria so kwi mundu kire gwakaga mundu angiruma akarora kona wakirumberera-ini na hena namba tondu kwi ono kia kuruma mweraga thank you tondu mundu ucio ngina ngeyuraga no ni ona handu aitaki ururia ona ngigwita we shaitani njuru muno
Na gwetaginya concubine. Jagi. You are concubine, you know. We relax. Ukahikare. Toka hikoreo. Aheo iringa. Kahiko athinjo akeneo kiande. Kana hotero. Kana hotero. Kana ngerima. You know madness. But this can tell you the level of madness. Yes. Adosho mispositioned ni mabuta wira moru muno. Na adosho watu ka mispositioned. Yes. Dore hiteyo. Todo you never understand the time. Yes. Na ni hawana gaginya mundu ro atiriri. Ona ndararo hedo gitwararo jiheshimu mwenyewe. Mwenyewe. Nginya we mwenyewe. Dore hegiteyo. Todo he handu warugamire ihinda riro tagiriro gukorwo hau. Ndiwe kana ni mwana hota kurora bururi witu uri orathi. Wewe mwana siasa na niwe ndi mutetio nani muno. But sometimes we are breathing and out re. Kadona siasa na kadona thirikari re. Na bugeria tu national ya turaenda na turamena re. Ni ugukora uria ndakwirire haha. Yes. Bururi uyu ni urathi ugikuaga kindu ni undu wa kindu gitako moral values. Yes. Moral values. Yes. Turashirusi daily. Day every day. Daily. Gwira atiriri. He maundu manyitithanagia andu matare ma notice kana maka documento heda bururi wage accident tuge nyumba ni yagwa igwagira andu itoirira ciarakiukaga guku gututhakira ngai aracitomithia cio kana micinge cio na mambo mao makahura andu aitu andu acio tondu magitheragwo na ambulance ire ona marathi kuri nyumba-ini ri maroragio ku thibitari Kenyatta tondu ya thirikari twekire hakuhi muthenya ungi tugatathirwo ni waziri tondu netike thakame twathi hara kwa thakame ri raini ri kutiro uragio na kabira riku aca ne hatiuragio hau aca hatiuragio umenya shaitani ro wathana bururi mundu mukigu muno a very full demon gomere athaga thino ugithikuria wira ni urorio jitwa tribe age sex ko jagi ate sex Wea mwirore ndoka kurutana sex iro kai ndiruta kana kiga kiriko murenda kumenya ndina kiriko tondu nikio kiri horaga ko murahinga kana gukunika. What does my sexuality have to do with the position? Yes, I have presented my papers, or maybe ni mwake jika ina ngine mwake ni test practical mwake ona then why should you to bring at kinyano kinyamo jeda? Yes. Maundu makoma morimu na wathi haria nigetha twarera-ini tuheane thakame gutire ciuri icio uguo mwaria akaruta thakame mujaruo muturukana mugikuyu mukalenjini mumathai mumiru muthamburu muthweri thakame ino yothe igatukanwo igekirwo blood bank ona muhindi nginya adani ya adani irio hau thakame no heagwo igatwarwo blood bank riria arwaru aya matihangitire marabridire muno marianjia kwate ndwari thakame ria rorwo kuringana group blood group mame categorize A B whatever B yajagia kuyo gikiragwo mundu-ini tari we ni ndakurora uguo ni nyonaga akruba ni uri gathakame andu metagwo Ethiopians kana Agiriama ni uri gathakame kau gathuro kau na ngatuiria mwana waku heto straightforward kana ni shortcut. How did you acquire straightforward? Say straightforward. Okay, save. Akorana korena anything to do the acquired through the bypass. Ate hadu kugagirwo thakame. I would love to say it in short. Thakame iria twina cio twanekirwo tutiwe ni yao. Kurinda domena thakame ya ndoma thoire muno. You I do know we kore na thakame ya muigai wa Njoroge. No ikore na thakame ikirirwo na ndowe. No ikore na thakame ya Sofinga. No ukore na thakame ya Raila. Kana mutumia gwokeheo kana heirwo thakame ya Waria. No ukore na mutumia your brother rira bulidete kirito yo hindi. No ukore wina ya ni Lawrence. Ona hare mathiaga India kuma guko makaheo yo hindi kuria. 2 years. So there are things that connect us iria tutoi. So when we come to hurting each other, we may respect ati no tukoro tunyitanete handu hangi. No tukoro tuyaini undu ungi. No tutiui. Ne thoira mundu uyu muno ndiendete mundu uyu. Ndiendete Roy Scheme. No ko thakame tuirie mwariguo. No arutito. Nakio mwana wako etakwire. So this is the reason why I would say adu maikaraga moyo we are one na ni tuconnectagwo na maundu mangi. Tika kando kuhikana kuhikanira gukomania. Maundu mangi very private but he maundu general. Hari undu ngitumaga tutungane. Uikaraga ruda, uikaraga Kiambu, uikaraga Memburi Githurai. Kahinda kanyu gothe
Gatongana karuai. You are interconnected by your human waste. Me seriously. No, it is very serious and it is making sense. Yes. No, nasema master. No, mkoto mtu atetua mtu ndo mweka nake. Imekutana. Kahita kana kametana roiro na kana kametana githura inako. Na ka benji goko ruda. Ina goko riukia kwa dia nyama. Cia mafura coguo ri kahinde kau gatungana handu hetagwo ngoma tupu ngoma tupu ngoma theri hai tukamete akinyata na gatũretwo ngoma tupu ndekuonia kuma wakati haraya kwina gwakarangora karangora gutwarira ithi hakuĩ mũno ngoma tupu ri hekiria kiho kahinde kau gothe gatungana ri gakiharĩrĩrio gwĩkwo induction ũkĩrora mwauma haha mathiru aina oranyu tĩri no acoka tĩri ene megũkobara na Mercedes ma V8 no he mũrigo wa mũndũ ũcio warũrũkĩte na guoko na karona TV CNN Reire na kajuici no rathuro EU ena juici no mũrigo wake hũranĩte gĩthũra yu Oro ngoma tupu ugatukana na wamuici ugatukana wa cokoro ugatukana na wa guruki mũrigo ũcio akũrĩkĩrwo inyuothe athi anyu athi kirero rugai ngoma tupu na nĩ gĩtũngano kuma ngoma tupu nĩ gũthonga riu rugai yes mahinda manene kwa iburi uri kanguceri maundu macio ataukia na kabuku kana ka iPad tuthi ukiandikaga kwira haha na mũrigo ũcio nĩthia kwa ihinda tene mũthenya ũmwe na hoga thabarĩ tarĩu afuraidi ti mũkinyu ũrĩ njĩra ũrĩ njĩra kaundu at the end of the day yes tunakutana tukanyitana yes rĩu rĩ the problem comes when you are mispositioned. Yes. If you are mispositioned you develop bitterness. Yes. Na bitterness ino rĩ ikoragwo ya kũrigwo why not me ũngĩkorwo wĩ mispositioned yes nĩ ũgĩaga na tarĩu rĩ njoke thutha hanini ndiĩ kana in your time of umemerakia na exposure yaku ya gũka gũtuĩka ndungata ya mũingĩ nĩ ũrĩ watũngana na mũtumia ũrakarire ciana ciake biũ amatha nginya wĩtaga ciana ciake maraya maya na nĩ irĩtu ake maraya maya na agacoka akongerera ona ndiĩ mwanyumire kũ ĩmwe maraya yanyumire nako na nĩ nyina which your mother agigakinya hau nginya ciana ciumite nda yake na akongithia arameta maraya maya ona ũngĩrora thikĩrĩria kana metekire kwandĩka haha no mauge ni mami anjetaga no kona tirumirie ciarĩ cia kawaida iria ciarĩ cia rebuke ino ũyũ nĩ mũndũ mũrakaru maraya maya na ndiĩ mwanyumire kũ ũtuĩre-inĩ wakwa rĩ you come to find atumia acio maciaraga ciana citarĩ bangĩre citarĩ handũ ũkorogereire mwana nĩ mwana wokaga rĩngĩ nĩ rĩrĩa mũthuri oka and nĩ ndakwĩrire ũhoro wa thina na kumultiply ni relative thina na kumultiply na ndakubundithirie na mbia kungĩkorwo irio nyingĩ piũ mbembe iragethwo tore tugethaga kinyandarwa ciraigwo ikombe na mawaru na andũ mbea ndĩciaraga nĩ kũrĩa nĩ kũragwo yo ũguo tuigana twĩ sawa no rĩrĩa ĩkanjie kuona mbembe iria nĩ irapungua na nĩ irathithirĩte the quantity is reducing or dwindling hatirĩ ndũngĩkaga thĩinĩ wa mũtwe wayo hakiri ĩrĩa komandaga meciria mayo na matua mayo I don't know whether is there adrenaline ĩhaicaga kuma hau hatirĩ ndũngĩ nĩ kũciara mbĩa iria igũciarwo kaira mbembe icio ithire nĩ mbĩa kĩndũ 1,890,041 yes and you will ask yourself ni kise cira na irio irathira tondu mbea nyamu yothe emuoyo ri ni koragwo na kindu gitagwo guturia ruriri ru the species na rwage rukoragwo rira sacrifice ite tondu rwage rwa kuruma irio rio ya thakame yo yanyua no itumage fertilize koguo ni ruwi ria kuruma utuko witoro ni ikoragwo yamenya utoro wayo no wathira tondu rigacira no gukua na rwage ruthiraga uguo koguo ni ruwi akora ndanyua thakame rugendo ni rwathira no nigetha ruriri rwa rwage ruture ri kabange kwetu ikurume
fertilize yes ehuruke yes etiga kana nona hau ndira gutwarithia species ici ri ungirorithia ntaru urigitani wa medicine thiini wa thi na urigitani wa mundu ri ithomagwo na mbia murimu ndawe ngihonia mbia ni gukuhonia so ugo no tukiri relationship kanini I'll seek more from Dr. Philip na Dr. Kimani the surgeon majire niki kiu gitu na mbia tuhana ine getha mageragie dawa na mbia mundu no tagua hana kundu kuria guthinu piu gwitwana tuingita ki kuria gutongu piu gwika kamwe kana twiri tanu no na mwaka no wathiro ngibuthaithaga mundu witu gwirite ugu haha ni haregire ati nigetha ndugathie rifu kahetũkwo nĩ cai cai ũgwĩkwo ndĩ nyũmba kaboti ndahorege gũciara nĩgetha nĩ ũndũ wa cai na ũrĩa mũreka cai nake ndakũtuĩrĩria maũndũ make ngũkwĩra wacoka kũmaka korete kumbe no ni ndarĩ committed. Now you can get a woman like you ona kana kairitu takaka gaitu ndekwenda mwana she's okay nĩ arona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua you feel you are just good. Now atumia ya magia ciana ici out of pressure psychological kana mental without plan any ni mutumia huragwo kana nĩ gwakana kuri kangĩ kũbundithia last time violence icio na jamu tureta gender based violence ithiaga irathi ithatu yambagĩrĩra na abuse voko kurumwo ciugo nditũ itarucio ũrĩa ndarakũrire we itire tondũ mũthuri wa maraya na amenya wendo wothe wa mũthuri arumwo ciugo icio ri akakirĩrĩria koneka ndaroro na mũrume agathi makaingira kindu gitagwo kuhurwo that is violence akahurwo riu mwiri akona ndaraumira na akahurwo biu agakura ri atwaragwo eukaga stage ya gatatu itagwo honeymoon uguo ni guthiururuka ukarahirwo iratu kana tomahwa hwaini kana gachaini kana no gatwarwo kanywe cai ukona ningi na ni ahera ndaga koguo ringi thutha wiki mugacoka ringi abuse mugacokerera violence mugacoka honeymoon uguo haha ri mutumia uyu at the end of the day rira ciana icikana ne hari agakoragwo ataraga mathina maria mothe thoguo agereirie kuguo ona ciana iria ona gatari cio kihumo kiamenya maro yake niki kiruma ciana kumaruma na bitterness na agetie kindu mwana gwitie tari kindu kiake and this is for us in the class of entitlement the Indian symbiosis relationship that we have studied for long gatakata-ini kaure muciari ni akinyaga handu nundu ndana understand time and season ndunamenya ni rukwagirire guciara ona waigua ngigucongwa wakirumba ndumenya ni rukwagirire guciara ni rutekwagirire guciara taru hatha ici muno gutaimirwo gatara ni karaikara mieri kenda twi hai economy ya Kenya hanete kuriukira haha itaimithania na hau tha ici ni ugututaka na thimu tukwega na bridal shower ngabe shower ni ugutugia ni utugia mundu ni aroraga ni ha na nikyo ndirakorwo ngira ona arume ona o tondu kwina mitego mingi muno na ni kuharu ona muiritu ni arona riu ringi mwana na uramutigira meri matatu agatarwo ni shaitani ungigehuria mundu uyu ni ukumutindika rutake mu ugati sitimasta harete gwati ni kona ball kinu kituma nginya mundu ahorie thimu thaici ngina mundu mehorie thimu ahihinyerwo totia nginya ikera kiingire ni komura ukona ball no rego ikaire arabu ningi ni arigo ball we ahurirwo ku riu ri na riu nimaretikirire na kwanja kumeragia dawa ona arume tigatha mathengere nguri iriku riu kugutugana mundu meha bara kore we na P2 tiga kuria ni cia kimuhe niwe he andu athie na ndarenda ndarenda ithako riri muhena nginyo ni muheto mai na wamenya andu ni makihereire maundu mage makirutitwo magwigitera na ki magigitongorio no my sister kuga ati mibira ni ohe mbia merigo ya maithikiri tumagikara uguo matongore no my sister makiuga uguo ndare hau thikireirie na mariku na ngimona na kiriku makiuga mibira yohe mbia riu ri ngai wako murimu gutire ndeto ici itiaragio ucio horo no wathirire guoya uria munene ni ball ball ni njuru kwi murimu riu mogere ohabia ndorie kigomo ni abeca ni riu ri ukirora miss positioning ya mundu ni tumaga mundu a lose chance
ena ute ihinda riria ungekire undu niguo gutengera muno nguririkania horo wa mundu gwitwo Esau na mundu gwitwo Jakubu muru wa nyina kaundu karia gathakirwo ni Rebeka ni kaundu gathakagwo nginya umuthi ni aciari ati ugakora your mom ni amwamurane na your sister kana your brother no kora mutiaranageria but the man playing in between ni mamu wanyu ni undu wa interest ciake kana bitterness ciake kana ni undu wa haria kugireire na no nyende address ihoro uyu kana mwana wa mugirio tuko kana muthenya kana wari gutegwo kana kurundu mwana ucio ni wagiro kumumenyerera muno circumstances iria ciaraundire kwe kuhande ori citiagiriire guka kuherithia mwana uyu no mwitage mu maraya na failure no mwadrasa kana maundu tamacio it has been so bad maundu mane mekirwo ni Rebeka agikiritie na mitine muno gatakati ka mundu gwitwa Esau na Jakubu undu watumire Jakubu agatekirwa advantage ni mama we miaka 14 reke nguria ugakirumba can you imagine ona hare tukira gwa rumianga kianga kiri ta imagine ugithukumira kindu kiu miaka 14 just working for that thing miaka 14 ukirutira handu hamwe nona hatikinyete 10 by 10 diktakia ona kavangia thimiro 50 by 100 arime ahande kana no na no wathomeirwo haha ni Bishop Muthenda kuri ni gacira gaceke muno na tugithoma kariku no tugathake nako ati mundu ucio rutire wira 14 years akirikia mbere mugwanja kirwo kine yore wrong ege mugwanja agicoke ngi mugwanja thino yo wothe minyamaro eno yothe yaumanire na haria nyina amutindikire the choice was mother's now ni todo nyina hihi ari hado atara understand the timing seasons if you are taken by the time or season you work so hard to recapture back your time na recover so to mwari wa December na nigoda kwariria andu nyitira hau uratwariria ne turenda tukorwo twigutu na ihenya tutana vita na ndagika 50 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIPS Technical College uri na mweke ku join intake guthoma kothi ta business management and administration, human resource management, supply chain management, computerized secretarial na shipping and logistics. January intake ni rathie na mbere. Tosherere campus Shitu, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. We conductor, wana to akinyakagio ojukithia uraigwa? Ni sawa, no cokanĩria ngũkũ icio cie hau wĩna cio. Ti ciakwa. Cieherie hau harĩ andũ arĩa angĩ. We, icio ngũkũ ti ciakwa, nĩ cia Safaricom na twathi gũciheana. Aya, ate oiga kagio, tũhĩtũkire tene, no ti haraihu no ũcoke. Ndũkenjige hau tafadhali, tũhĩtũkire rĩ. Iga ndereba iga. Nĩtareka cigana gũcoka. Nĩ kĩndũ ndagĩka 30. Angĩkorwo nĩ ndagĩka nini ũguo rĩ, akenjĩkarĩra polisi njokie. Moikari wa Kagio na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemanie na team Shajamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kagio Market nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Sameido oho nĩ tumagarĩtio nĩ Safaricom arĩa marakũrehera Sambaza Furaha campaign. Sensei Institute in 1 minute tushoke haria. Yes, Sensei College marakwira guthomera kwa urabatara o gibande giaku na certificate ya KCSE kwina kothi nyingi ta electrical na fashion, hairdressing, hospitality na ingĩ nyingĩ igeranio nĩ cia NTSA, NITA na TVET. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0707 964 600 0707 964 600. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani. Reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza. Hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza umuthi. Uko ndani.
mawatho na mekana kuhuthika. Absa erungu rwa CBK. Puliza haso yako, tunapuliza haso na nitugukurumiria thimo urathie na mbere na kuhotana. Ona we tutarahurira mbeca cia kuraikara ugaciona thimu-ini yaku na ihenya. Yes, na kirabatara gwika no gutuma ciringi 99 kuri paybill ito ya 820000 820000. Wana wetu account ni mwikire namba yaku ya thimu, amount ni ciringi 99. Tuko tugethana nawe tukunegererie besha fari. Right, kuria kwa Absa na kwa maundu ni maikarite na njira njega muno tondu Absa mari haha marenda gutigirira ati mabura maya mathi gukune wakenera thi gukutandu ari angi onokorwo ni biacara rakienda kwamba okana undu wothe urabatara besha Absa ni maraheana nginyagia ciringi 250 roni rwa 250 gucoka na thi na kiro urabatara gwika no ku download app ya Timiza kuma Play Store kana Google Play Store ya thimu yaku kana uhinya *848# urumirira makinya. Right, thank you so much. Tugicokereria ni gutwaragiria his Grace Bishop JJ. Urenda gutwariria ni undu wa Dithemba. Yes. Putting in mind ati ni show ile tu corona ya mageca ya mwisho. Yes. No nyende kwira andu watch the season. Yes. Na in understanding the season ni gatho understand season ni kwiyuragia. Season ni ino niki gukoragwo kuo. Yes. What happens? Yes. Niki kisaraudaga. Wa mbere mwari wa Dithemba na mwari wa thakame nyingi muno. Tukwambiriria hanene. Na nigetha tutindike andu yani andu itwathikiriria. Yes. Mama understand some things. Nigetha mundu ndake misposition. Yes. Na itana gogo ni ngwendaga kuririkania Sweet Master. He mundu muthaki wa mubira etwo Suarez. Ni Suarez kuhindi mathaka mubira wa World Cup na ni akinyire goru-ini hao akidefend aikora goalkeeper wao ndariho no na mubira nene hakinya goru agatunga no are nao marehete ma striker ri mokite pio pushing makiona goru wao ni ahitirio ni eherire ni arugire ni ekutungite na kuria no kana guku nire wahurirwo ingire thiini ri Suarez akinyita kunyita ni penalty no ni ri atiriri tudunyita kadari hori na munyamu kunyita nyita gwori nikinyita munyamu ini I love the mind of that guy hatiro ndo gwikwo no penalty akiheo red card na makiheo penalty yo aguthirwo ri goru akinyita na makewini mubiro ucio I love that no nyita no wamba kuguthukira yatuka card no wedo ri goru kipa iyo handball okay penalty haria na ihenya nake goru uri otauma ho agikora na stamina ya kuigana na munyaka ukikwa mwena wake na irathimo cia Ngai agikamata mubira niyo machindie gikombe kiu iyo hite ko positioning yourself na wage kwikirira don't nyingi please maisha-ini maku ndugekire ndu nyingi do not Biblia I think Kohera 16 there yugaga wathinga niki ati igwa ati tiga kwagana muno ndugakuhinda ritari kinyu na ndugathinge muno we yunu haniki tondu guthinga muno ri gwikira mundu do not nyingi you have to do not nduriaga nguku nduriaga njege nduriaga ki nduriaga thungura nduria maguta ngamaki yani kinya gwa kumundu ekwoneta iherero uno thita ndona group wa serera tumia ni kuikani gatumia karia ndinyu anduvia ningi ndiendaga iria ruta iria ndienda maguta taruca iwe muruge ungiruta rutiro iria ate dietaga maguta dietaga garange cio kachoma ni nyamu icinitwo naki ndinyendaga ngiriru rutaga mundu tocio ni mundu agiru ginya gutona hau thutha oyo nena karama magarire Anania na Safira ale moire mwana Anania na Safira makiagirwo kwagwa handu when you put a lot of do not in your life you'll get yourself leading a very bad life. Wow. Dinyuaga dawa ndida kuigwa radio ndida kwanirira ndida kuigwa mundu kwa matumbi ndida ona koja gikombe kia ngirathi njigwa ikinunga ngui njurire you know kuri andu mefituko ruta macani na nimekire asacokia njikirira tunini mundu ucio ni mundu nginya ngoro-ini yake ni nguo ni mundu tarena in life ni mundu wekirira do not do not nyingi na ngore kaundu kamwe ongigathi thibitari utwarite mundu kana we mwene uigue ndagitari akunengera karatathi utwarite mundu akwire China haha urore ni do not resuscitate do not take to ICU do not kwa ejani ciothe cia muraru akwa ni do not not by mouth do not resuscitate do not what swaigwa no China do not gutiri mundu ina do not gukuthi kumiukara muoyo
cia kinya 10 tu no tiginya wi thibitari kiu no ucio mundu mweterere kura muromo wa winiro ni mweterere pagatori Really, there are people who just complicate themselves by making do not need ndiendete Muranga ndinda guthina ndege nyona meri ni ta igokua riu ugwikatia ndireaga mburi tikoje ni githinjo ndikete kune githinjo ginya ati ini ndiketa ikiririkana nyonire thakame no ndahike riu we fiu ri ithu twagiriro tonya kwa Nyambura Ndiye kule kwa Nyambura niko kule KU mochari kwa Nyambura uthibire Nyambura atiriri jethera handu gakona ine huruke jikarage guku jeterere muthenya ya Nyambura ne gwethera ndake kwagira handu ngikara kona ine mona takwa the life is all you are dead now miki mundu atakora kwa gika ni kwaga kwa understand time na season na kaga kwa understand the law of demand and supply. Maudumana modeda mahigena modideba. Let's try to understand the time now and season. When riria urona ri ndakurire riria wina kidure kira mondo ninkwena ng'ombe mugwanja noru na nihago kaingi mugwanja heju na nikare ici koguo no wagiro kumenya isi noru ne ikareo this means no ka prepare te kira wina kyo usefete nikyo gikareo kuoma nikyo ng'ombe iria heju ikare ici noru uguo nikugo guirio urite tha ici nicio gekira riro akoro na becha singia for dikogura go now we are here in December mweri uyu uri ni mweri ko wi muritu muno na thakame yambagiriria ya mbere ni andu thakame no itagwa ya bakuruo kurua ihe iruete iheta 800 re you can see the amount of blood that is adoita wagoni ni okuona the amount of blood tondu ni thiguku kuma hau tuigire borine iria ciguthinjwo ni gatha kurio na nguku kuma hau ni tuigire accidentine thakame iria ciguitaka from end to end ni tuigire hau tuigire horo-ini wigie njuragano ya doreme guthecwo na tuhiu na home breaking makitua nyumba makiingira na kesho nigetha maiye indo tondu ngundu mweri wa kuiyo na nigukura ora gwathire na ndari guhana to invite Father Muhoho wa St Michael SK Banana okay tutaririe mo what is wrong with this month mweri ura murwa Ngai aciarirwo the one whom we believe ntamuhonokia witu mweri uyu niguo kora wi muru muno even to the Christianity nirio kanitha kuiyago divei kareo na makehege athi nirio ndu moraga kwa makiinuka nirio nyumba gutuo ukiuma thiguku hari uguthiite ukakora wana nduri kindu nyumba this is the month area ile tu mahira kwa mahu by the way tutire December riu utare mweri wa mugwanja tuiru tugituka kwa thukuru ndakwira guo nona second term gituka kwa thukuru tuiru tuingi tuiru tukindu gicunje kamera kwa mugwanja ithatha to decimal ke decimal 2 tukoragwo twituritu haha riu na haha neho tukugena to mothers tungi mweri wa 3 na wena na wakuruta mahu mambure ki hau ni areme kota kuruta na meguteithio ni arema na guthondeka inyamu riu kana aciari areme kumireria mweri wa 3 drop agacoka gwika kigeranio na ni mweri uyu wika mweri maundu mau mweri uyu niguo mirimu transfer yago infections and anything riu ni hindi kuri andu makajie jawa January na thino cukuma December eno tuga thigu umenye thigu ikibanga kuriyo o muri-ini o yarari aki ni kuguo nawe wa kirumba rwagiro kumenya hari o mundu bangite ni yarari thigu urio thigu ko ndanye ekatabe torie nyamu yo itarau oi neza na ndagika igiri mathaa ukimenyithio ni Safaricom mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimu njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom na riu wina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na ndagika cia kwaranĩria na family yaku hura star 544 hash sambaza furaha na Safaricom.
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. Ndungihota guthie bunge wekage maundu maria we mwenyewe urenda na ndurarora mawanjiku. Andu aitu amwe makerega guthikiriria ginya speech igithomo ni regional commissioners makarega guthikiriria. Ile pesa ambayo tulikuwa tunalipa kwa NHIF, hospitali zingine zilikuwa zinalipa 1200 kila mwaka, sasa imepunguzwa hadi shilingi 75 kwa mwezi. Gigushire ne break ya te na ya break ya shemarira ngari kwa bataga ya ukui wa mwingi Nissan. Munene wa bururi akorwa agithikiriria na nigetha acenjie nigetha maundu ma bururi namo macenjie. Uma weigiririku no shaba. Arigitani agikiro gya clinic officers gukinyireria mathibitari mao mekirwo mubango-ini wa SHA na TSC kwanirira meke ya kuhaicia arutani ngathi. Kuma muthigiriri guthie Ndikwe nginya Mucunguca ni gicigo-ini mbunge gya Kiharu kuria uratanyitira ngengeco-ini cia 101.0 FM ni muhoro mathaa mugwanja kuma Kameme. Njitagwo Njogu wa Shira. Arigitani agikiro gya clinic officers marakinyiriria matiracoka na thutha hari mito yao ya gutindikiriria gukuruhanio hari mubango wa urigitani wa SHA. Muikariri giti wa ngwataniro ya Kenya Union of Clinic Officers Peterson Wachira arauga thibitari iria ciambitio ni arigitani agikiro kiu gya clinic officers na itungataga andu aingi matura-ini na uguo kumatiga nja wa SHA ni kunyamaria Kenya ingi makiria. Maritio riri na wanyitite migorani mathiete na mbere guthenga thirikari kugacirithia motungata maria maraheanwo rungu rwa SHA. Na sheria imeweza kusema katika ile sheria ya SHE Act ambayo inaongoza ile SHA, inasema kama kuna ile bodi ambayo inasajili mahospitali imepewa lile jukumu kisheria, wao wakipokea ama ile register waweze tu kuhakikisha wamefanya empanelment ambayo ni kuichukua na kuikubali kuweka kwa website, alafu waweze kuwapatia kandarasi ndio wakaweza kuona Wakenya. Sasa wale watu pale wanatuambia ya kwamba sisi kama maafisa tabibu ambao sheria yetu inasema Clinic Officers Council iweze kusajili, ya kwamba tuende kwa ile nyingine ya madaktari ambayo ni Kenya Medical Practitioners and Dentist Council ambayo haitutambui kabisa. Aikari ya itura ria Kogase swordini ya Elementaita gicigo mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru ni marurunganite ni kiria marauga gicigo kimwe kia barabara iria yumite Naikuru irorete mwena wa Kiambogo ni ikoretwo itiganeirio kwa ihinda iraya. Marokirira mũmbunge wao Martha Wangari kumana na thina uyu o hamwe ningi na gutiganirio gwa thoko na thibitari makiorota na Governor Susan Kihika ni undu wa imwe cia tabarĩra icio gukorwo itatangĩkĩirwo. Thirikari irendo ikinyanerie mibango ya utungata wa mai matheru kuri Kenya othe anyitite marauga kwa ihinda ria miaka 10 riu gukoretwo na bajeti cia imanjika nene cia mbeca cia gutangikira thina mai. Thirikari nene na thirikari cia matura indi ya Kenya no maratangika ni wagi wa mai matheru. The lack of accountability in the water sector, particularly by county governments and associated partners, has been impacting water availability and access to Kenyans across the country. The government develops a mechanism for provision of real-time water sector data that is publicly available and which can be used for timely decision-making. That the county governments fully exercise their mandate of soil and water conservation and water supply to citizens. Maafitha eri ya borithi ya gikiro gia kamanda ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi ni mathamitio kurumirira mateta megi uria maafitha a borithi mahahithirie gikundi kia atumia aria marurunganaga magitetia njuragano iria iratungio atumia. Kamanda wa borithi sub-county ya Central guku Nairobi Doris Kimeli ahunduritwo headquarter cia borithi na agacenjania na Stephen Okal. Nake OCS wa ceceni ya borithi ya Central Isaac
Nur erekeirio mwena wa Mulot kaunti ya Narok ario gikiro-ini kiu kia OCS na gucenjanio na Benjamin Talam. Maabitha borithi nimonekanire magititimura rũrũngani acio gũkũ Nairobi makihuthira rĩera rĩa kũreria maithori na angĩ magĩikio ngono ona thengia rũrũngani gũkorwo matabanagia mũrũrũngano wa thayũ. This is a police state. It's a shame, it's a disgrace. It's a disgrace. The world is celebrating human rights and Kenya is anti-human rights. They are killing us every day. They don't want to be accountable. Women are dying every second. Why are they tear gassing us? We have the right to demonstrate. It's our constitutional right. Kamiti ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC nĩyanĩrĩire mĩaka 19,943 ma kũhaicia ngathĩ arutani bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mũtambo wa X. Kamiti ĩno ya TSC yũrĩtie arutani arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kũhaicio ngathĩ maiyũrie mĩaka ĩyo. Ona kũrĩ ũguo kamiti ĩno ya TSC nĩĩrutĩire Akenya mũkana wĩgiĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũthioraga arutani amwe mbeca nĩguo mateithĩrĩrio kũhaicio ngathĩ na oho kũgeria arĩa maretha wĩra wa arĩa makĩirwo nĩmekwandĩkithio thĩinĩ wa kamiti ĩyo. Ahori biacara nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩmarateta nĩ kũhotoma kwa biacara ciao mwaka-inĩ ũyũ makĩringithania na hau kabere ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbogo wa Gĩthĩnji aratarĩria. Kũringana na ahũri biacara ya maugĩte biacara nyingĩ ithiĩte na mbere na kũhotoma ona ingĩ igakorwo ikĩhingwo. Ndeto ĩrĩa ĩramoraga ngoro na makarigu wa gwĩka kuona ona kũhũnia famĩlĩ ciao na irio cia nda nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrema. Biacara nĩ cikoretwo ciritũhĩte mũno tondũ nĩ ũrakora rĩu ta niĩ ndutaga wĩra wa kwenja. Nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ ũrenja 50 ũkenja 100 nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno. Ũrakora akorwo nĩ andũ aya angĩ maritũhĩrwo nĩ mawĩra. Ũgakora akorwo rĩngĩ nĩ ta nyeni maroka gũkũ thoko ciragũrwo. Ũgakora mũndũ ũcio na ndangĩciria ũhoro wa kwamba kwenjwo. Ekwamba gwĩciria ũrĩa we kwamba kũhũna we mwenyewe. Biacara ndĩkoretwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũrakora makastoma nĩ rĩngĩ nĩ oka nĩ akobabia rĩngĩ nĩ aremwo nĩ gũcokia hena ũritũ ũcio wa gũcokia. Ningĩ ona arĩa mũrakobithagia marĩ wabanyi biacara nĩ marakwĩra mwena wao nĩ kũmĩte gũtironeka mũndũ ũcio nĩ abecirie ũrĩa kuona kĩndũ gĩa kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mũrĩtie thirikari hamwe na ateti kũnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa mararũmbũiya Akenya na njĩra ya kũmahũthahũthĩria mũtũrĩre. Indo nĩ cikoretwo cikĩhaica na reti nene na ũgakora rĩu indo okorwo nĩ ta maguta me igũrũ rĩu andũ arĩa magĩraga indo ũgakora nĩ maroka makendia indo goro. Okorwo nĩ indo ta cukari cikĩambataga cigĩikũrũkaga thĩ, maguta ma kũruga na ũgakora bado igoti no rĩnene. Rĩu tũngĩhoya thirikari akorwo no ĩhote gũtũteithia indo cihote gũkorwo cigĩthiĩ thĩ nĩgetha mwananchi wa kawaida ahote gũkorwo sustain nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩendelea wega. Ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩtũhũthahũthĩrie mũtũrĩre mũno makĩria okorwo nĩ mwena nĩ wĩgiĩ maguta maikaikũrũke. Ũrĩmi ũngĩthũka na biacara ũkoraga nĩ cioka thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme kau ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Mũthia gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime nĩ atarĩirie bata wa andũ arĩa marĩ na mawathe mwena ũcio kwĩyandĩkithia, akiuga nĩ ikinya rĩkũhũthia mĩtaratara ya thirikari na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ya kunyagia ũteithio kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Lakini ningependelea sana pia kama serikali ya kaunti tungekuwa na list, maana nakumbuka kuna wakati kwa tunapeana hizi vitu pale Voi. Kuna changamoto kule Voi kwa sababu yule bwana alikuwa atakuleta vingi lakini kwa tujuni. So mkwe na list ya wote walemavu kama mnazotoa wote wa Undani sub county, wa Taveta wote, wa Mwatate wote na wa Voi wote. Inakuwa rahisi zaidi kusaidia. Ninaombeni hata kama pia uko na mlemavu kule nyumbani, tafadhali msiwafiche so that wajulikane hata kama ni mlemavu aina gani so that waendelee. Muthia wa gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro ma thaa 7 mohoro mangĩ ndĩrakũnengereria cia thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ngũkũ, ng'ombe, mbata, ngamĩra. Atĩ ũgeka atĩa? Tiga mũcene, nĩ irio ndĩragweta nyama. Ndũnakĩgweta gĩtheri. Gĩakĩ thigũkũ?
niä njätagwo Gatonye wa Bogwomen na niä ngetwo guka wanyu wa gå Nairobi. tå gä gå cokeria ngatho nä gå korwo wä hamwe na ithuä thä-inä wa tabarä ra ya Arahũka mwaka må ngima o rå cinä å gatå thikä rä ria å tekå noga, na rä u tå gakä oya mweke å yå nä getha tå kwendithä rie thigå kå njega ya Christmas na mwaka mwerå wä yå irwo nä irathimo cia Jehova. Asanta acundu goja nä kå riganä nä Ngai. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Happy holidays, we love you, we appreciate you. Nitwashokereria wega tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho getwo Baby Topa. Asante turahiga tabarĩra ya therapy Tuesday with the therapist ndagĩtarĩ mwenyewe na agatũtwarithia na njĩra njega. No wega gukwĩra hingia mabataro maku na thigũkũ na Puliza haso ati turakwĩra ũkaingĩra kũrĩa kwa business number 820000 okorwo kihotana omwe ahotani arĩa 20 marahotana mbeca 820000 account ikira na mbeca ku cia thimo ucoke wikire ciringi 99 weterere gukorwo wi muhotani na muthako urathako ni wa ukinyitie miaka 18 na guthii na rugongo. Ningi muthenya wa Friday ino yukite tugakorwo twi kundu gwitagwo Kagio. Yes, niko twakorwo tugicanjamukira turehetwo ni Safaricom Sambaza Furaha. Tugakorwo twi na iheo mama kuma mburi, twi na nguku, twi na macuka, indo nyingi muno iheo kuma gwa Safaricom tugakorwo tukite nacio na makiria. Ni tugakorwo na baby tea. Yes. Ni gakorwo kunia Chef Gathemba. Ni tugakorwo na Stacy wa Digital. Na mundu gwitwo Samido. Ni tugakorwo na Samido. Yeah, himself akituimbia. Yes, tugicanjamukira kuria imwe kwemwe kuma Kagio Town. Right. Maudo magoka musuri. Swadiakta. Kabisa. Tugithiete wega atororete guthia. Na ndagĩka 15 mathaa ũkimenyithio nĩ Petals Kenya, thukuru wa advanced driving tũgĩkũrehera Linda Kesho ya mtoto wako na Petals Kenya, gĩtarũ kĩa Afrika ona gũtambũrũka nja wa Afrika, waki wa manyũmba na bara nĩonyitĩte thing'a. O nĩ kuga mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ mũno. Ageria rũciũ rwa mwana waku na kũmwandĩkithia Petals Advanced Driving, athomere kothi cia plant operator, athomithio matingata excavator, backhoe, bulldozer, grader na forklifts. Tũhũrĩre thimũ 0721328383. Facebook nĩ Petals Driving School and Computer College Kenya. Right, tugacokereria na njĩra njega tugithii na mbere na gucanjamuka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ningetwo the tea master. Puliza haso halaka. Yes, nigetha tukunengere mbeca cia gukwamũra biacara ĩyo yaku kana ona kwambĩrĩria biacara. Thiĩ harĩa ha M-Pesa Paybill, wĩkĩre Paybill number nĩ 820000. Paybill nĩ 820000. Ona wetu account name wĩkĩre namba yaku ya thimũ, amount ĩkĩra ciringi 99. Nigetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kuma ciringi 100 nginya 500 o muthi, na nĩ tũrabuatanĩrĩria nawe tũkũhũrĩre thimũ tũigue kana mbeca nĩ cingĩrĩte thimũ-inĩ yaku. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki ũmwe wa ngundi Mike Tyson oigire atĩrĩ, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutwo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitũ are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Mushiali, you have a chance to enroll your child. Go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College, kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Sirikali ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi no iraririkania ene ng'ũndũ developers aki na kombori marehe marĩhi mao na wĩigĩrĩrĩki kuri ene ng'ũndũ. Rĩhĩra ng'ũndũ na ũtigĩrĩre nĩ waheo rent clearance certificate kĩambĩrĩria kĩa mwaka kũgirĩrĩria ndosho. Kuri aki tigĩrĩra mwako waku nĩ mũhĩtũkie nĩ County Director of Physical Planning ũtanambĩrĩria gwaka. Kuri kombori marĩhi ma County Housing nĩ tarĩki 5 o kĩambĩrĩria kĩa mweri.
Share wabici cia sub-county yaku uheo bills na invoices marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa Paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matagi, making Kiambu great again. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, tugicokereria kagio ndirero twetereirwo muno tutware Sambasa Furaha na Safaricom tugakorwo twi kuu kagio na matura maria marigicĩirie turakurehera gikeno tumagaritwo ni Safaricom Borime iheo mama yukayumeria na tugikinya kuu tugakurehera the one and only Samido nigetha twire wendo uyu ri ado toxic waiherari ati ona ngigatuika mubunge wa kuria Njororoko ri nie gekira watho ri hau ni atia tugoje kure kunaitwa Kagio Kirinyaga County. Ni ngatho ni twacokereria tugithio ithare moico ria gutiriha twina his grace our own Bishop Daktari JJ twihare Dithemba-ini twiha horo-ini wa watho time and season. Dithemba no wauga ni horo wa guciarwo kwa Jesu Kristo aciarwo nginya ngoro-ini itu no iga ino niyo eitikaga thakame kariga ni thiguku ni tondu wa riri mweri ucio ni ukoragwo udedicateirwo magongona self ama selfish. Yes. Ogirora ri I don't know how to put it. The Kenya Behemu do need exactly hani wetako Apollo. Yes. Akora Oklahoma. One of my research. Yes. Manpower. Yes. Ani akogeithia muno. Thank you muno Apollo. Na hena mundu ngiha gwitoka Mjoro. Yes. Mundu ni mundu mwe wana teithio ni Ngai muno ku ngoria iheo cia goro muno. Wow. Na ni ndakira kumuna Kamjoro, you always a blessing. Thank you. Riu ri tugithiaga na mbere tukimari organize gari. Yes. Mweri uyu turiri kana season ino turiri. Uyu he mundu wihandite atene ni ngakorwo ndi thiguku. We ndakorwo he mundu handu ona kuri angi marakororera o haha. Yona nginya ngona nduru wana mundu akororete ukona reko. Nalikuwa tini ngakari ni kao. Tondita muthuri ngina uko kamba-ine thiete mathiko na muthuri mukuru anguite na pick up no ndi muhunjia athi akinjira maundu na tone na senator maundu maria araria ona kaidi tukaitoka kauga ngai nawe taka kamundu angio yethambirie tukathia kauga kwa jari tuturame tukinyenji twa kamba-ine tutu ungia kenyenji na tutu tiramucokeria ona kana pastor gitai nda tumenyaga ka turi ahunjia ni atarwayi tari na maguru maria nona uguri kana yakonke humba tutigio tuguruga na muthura kiruta miaka 70 okura ngai ana natolithia ngari kau torora kona tutira comment takare nanga kundu gukundi ni ndiukaga ni ndona ta kuina twana Ure wazi leo kinya hede ya guthikana ri muhunjia rogamire ndarogamire anyona na maundu marakunjirite chira-ini ri ahorire kihinga ndamuragira githaka-ire kinjiko tondarithie ndeto icio ona nginjorotera kihinga-ini u ati ndigicokara ngari yake athire tuirima-ini riu ri kuri mundu akorora ngauga uyu angirika ati ici ri cingirugwo atia ici ngikarangwo atia tuguthinja atia no ni wega kumenya season na time ati kwi niki ki urabatarania hindi iyo na nigetha riri ndukana gikikire you know even songs ndukana nyimbo cia macakaya ciaca-ini itari gwitwo ati ni ndirarugama gwitu karau kana Nairobi waka hau harugama ugete uinagete muhiki witu na ni macakaya ni campaign tiwa magendo
hai riu ni kiurauga we yes kana mathiko mwiri ukiharurukio haria ni ruga kibake tena isothe tena Dani Africa in the State House Dani na mathiko uyo kimuguruki. Yes, you must know which song we are singing where at the right time and the right time at the right place and the place. Yes, now mweri udakura ni wa accident ile nyingi ciekikaga nimgo mweri uri andu matekaga anything in the church. Yes, kanitha hai korwo itigarite praise team tu ndothe ni mahigoka na ndimekira riu nguigira ndo mongitugana nukiuga niwe urashire ona no mumone tari mtemucine wothe tondu ahana mucio no gwe wothe iturikirite tight mutwe ni tonge munura anyititwo wothi kunyitwo ti gwe tight nginya kuma haha ni ta kindu kingionuka na ni mudevora riu haha ni andu fani haha ni huigua nginya riu na maithe ni matuika ciana ukaigua tu maithe riu ni mahana twana riu ukaigua twana ni twanunga mburi ni dithemba haha riu ni horoti meyumiragiria nuhu ati ni ario muno ndanamenya ucio ni mwana tinamenya ati kwani jana kulienda aje kwani jana nilikunywa aje ni haha riu aje ni haha riu yani mundu zakiro maitu magongona ine maitu mweri uyu wi maundu moru kuma Januari ni hondu magoka kuingira kindu gitagwo reality. Ni hondu makaka kumenya ndathukia mbia cigana ndeka mesi cigana ndire fithi harire murimu ndina ihu mwana na ihu ni ndwarire ndina infection ndina ki ni ndaigiria to some covenants itarari ciaho tondu hindio kigongona kia Ngai gitikoragwo na maruta aca kanitha itithiagwo mweri ucio Jesu aciaragwo ri there is no worship. Ni mweri wa kuria na kunywa either tuthamie Christmas tumicenjithie February kana January December gitugo ya happy kana korwo tugu twitikire gukenana cieri balancing the season ati ni hinda ria kuria kwira Ngai thengio wa mbere ni wega ona ko gutire Jesu ni Dani na mwaka mugima mama ona korwo ndaraciarwo ahuria tondu na horo wa guciarwo ku ri is a discussion no horo wa Christmas na guciarwo ni ndakorwo invite Father Muhuha ne theologian kana Dr. Sarako agutari atuthereria hau wega ni hari discussion ine muno but na kana nira ciaro kana ndaraciarwo ri na ni mweri uria turatu ta Christian is a holy month ri why should you die in the holy month? Why should blood gari garagara ina ciana na nyina na ithe andu cio the mathire a whole family ni ahukio na muthenya omwe why this a time ukugia kana utarenda ugakarumaga why this time niro ria gukorwa ria kuria mbere kuraranja why should this be? It should be a holy mother as it is in the season, in the theory of timing and season. This is the best time to worship. Ino ni the time meri ajega muno gucokeri Ngai ngatho una wiko na wikanitha kana utari. This is the time, best time to give. Kuri mutungatiri waku kuri kigongona giaku ona kuri andu angi and don't only give the poor. Tondu yo ni element ngikoragwo na andu tondu poverty is relative. You cannot say how rich or how poor you are. I think I'm poor to something ona wewe poor to something right. And you are able to something. Kuko haha not yet poor. Give somebody because you want to give. Patia mtu tu ona ginya ndari kanitha hindi ngira kwa ne bete okuruto he mundu mushirika twaliga nete nake mutumia ahira wanja kwaya wa mheshimu wanja kwaya kanitha ainukire na bete no ndagetire gutharia hau mutumia nake ndagecirio wanja kwaya gukita kweni kinju ikiuga ni kanitha tukiuga na ndu maheana aseje ni give kore mainukire na chain kore mainukire na bia kore mainukire na bags. The art of giving should not be tied with the cover of empathy or sympathy. No. Giving must be a feeling from you and believing that God commands you give and God loves givers because himself is a giver. Neguo. Kugo hidarene no tuli hothire wega muno na tukene na tuthie guruga na tuthie irimaine na to understand the times. Nigetha tutikane tuke irimu. I'm telling you, if you are full na gukura ture gina ne gurete ogure gina sweet master nyita if you become a fool ukege you will utapangwa ogikega tu thino ni ukupangwo ni ukidora ogura nyona ni njui kupangwo ndanabangwo wanyona na kihara tigukura atika na bia kana kiruka ni kupangwo ukapangwo njwire gaiteka
ena nginya ngega riu kuthie mwana wake arutara ngibena ino Nairobi ino wecanure kana ucanurwo wathaka ruithio rĩa keri na gutire iri kindu kiruta kuruithio rĩa keri uria muthurire mwana wa ati ni aruithio Nyeri aroerwo karue ringi angikuruta ta muigo wa Njoroge na rui angioneka na njira ya rui arorete mundoro ta muigo wa Njoroge ena muthiki muigo wa Njoroge mundu aikara giturehagira thina erehe ungi wa Eribo wa Eribo no igua ndeto iria ria ati Eribo na ararire ngurwe ciake hau Rigasi aracokira hirwo ni mwire ati araikio gituramu na marake banga tiri ugicoka tiri ni ngakirugamirira hau mundu cenari meri mwiru muno na ndeto cia Eribo tuma ntuthie hau nituthie hai tumuhe horo cio tuikaire thi na wiyaje atira ndokere muthikabu andu maraiga ati Eribo akaurukio ni bishop agitheka mukenu muno imagine fagite nginya horo wa Eribo akarikia no ni muigai ni muthuri mukuru tiga no haria kuigua ngiuga hau kabere ati ayukaga de papa we riu ngodaga kumuya kana chocha ni chocha ni de stand for ndona ndahitukaga muiga ndumitwakagira iria ri mami de stand for we ndereba wa matinga kire mana matinga day 4 ari magana matinga muiga de stand for hau no ndamumenyeire ndambethia kuina hindi yo ndie kana ine tondu titia kimdia kim wa ngana ndereba matinga no kumunika na inaga ego ekahe ndikahe da stand for ugoria ndereba ate ni oinaga ithituge iria Wenda kumenya uria karangu na ndukoria wa Kabura ndaragia ma Kabura never talk the truth okay Kabura kwenia atoto baba iria eni riu ri season ciri no kinyo thiuge citaukagwo no gicimenyaga nigetha ndukana korwo we out of the season tondu tariu kurirwo ni kimera turatugaga rita riri gutirari mbura kimera kiu ni kiora wakena na muigai muno akiona thina muigai no agwiciuria ai Tiana ke maundu manga guikara ngikwiraga ona aradisha ati ndakaina new year ati wakorogia mwaka no kasiri maraini no akaina ndo ithu tugakorwo mahiga akaina guothe akaina nginya kuu na kuria akaina nginya mahiga akoka nginya conference ina coke athie na ni wega kwiyumiria andu mone kana no guturuga ni ma katiguo yes Merie seasons the seasons riu ri ni wega ku understand haria uri na niki ungika hindi yo wi hau tareke ngwire kaundu thino kuria andu mohigiire aria angi muno no na andu ya maturaga marima mehingite tewe hinga kuria wathie ngurunga thiko 10 ni uyu kuhinga kuu gwaku ni faida hari mundu ungi muno mundu ari tumai tanukarora kundu gothe guthie gwate mahoya haria andu mendagia mai hau bara takoria Heaven's Gate ndio Heaven's Gate na ni kuri kundu gukoragwo na tumaguta murenderio ndu agogetu kairomo itu ni ukingaraga tharire na kuri ringi ni mukiugite ona wihingite no rira mithiguiti ni koragwo ku wikendi kuri mundu kuro biashara when you are fasting somebody is making business na kuguthita na Ikuru kana Nyeri kana Embu kana Kirukuru kana Kirogo yari no ri kora ikanga ritari honoku na ndereba muriu na ni oriri ha gucoka Nairobi wewe huri nginya mara gutire kindu nduri kindu gya kukuite no oroka na ndereba sana mira kuma miru maundu magini monyo na tari foolishness na ni wega mundu gwiciria muno mundu akuite mwene matatu ino ari o wira ni ngitungumania ngurunga you see you look praise team ikirogo gwo kanitha githithi na thithina ogwo mucaina wa miaka 19 18 20 17 years arora gwo online ma YouTube akonire tumaraina muno na marugaruga na kona marathithina hakiri ciake ikamuria tiriri tuhuruteri niki ngithondeka andu aya mararugaruga hamacoka mainukire niki ngiona kiao kaigira factory agetha tunyamu turahua tukareho Kenya mukarara-ini kugura mucaina ndakarugaruga etire muruge murori ugu andu ani mathithina muno ni twethe manyamu riu twaikaikara haha twaikaikara ngona waruta Kenya mu ugo oko
ugathondeka uthio ukanyorotha karora iromo mucaina wa akora riu no marona YouTube we akora rete akuga muiritu uria mucaina wa muiritu uyu uri how much money can I make taru we wiki uguo wiki tondu nyenda kuriru nawe aya ngira matutitangere ono uguo ikaire mucaina ni agunikite muno gukurutia njwirira imutwe guikoroka butu guikoroka magego thank smile thank goka chaini guo magathiri ai moko can you imagine we do gereka hatika baby top sweet master baby top sun doctor hemo wega but kwi mundu ina budget yaku na thino toga kuhiga will be taru weke gwira mafiu ni gutira do nyenda tatu ashaina they think na matiri maundu ma fitu kushtukana nacio and they speak what I speak they speak truth let me tell you naona kuma ujai guthie green spot ni kilomita 3 kana 4 mwire tukuma hau athi ujai na nduthiri magana merĩ kana matatu no ria thie gwikari wothe muinukirie nginya kindu rucini ri ni wanu ena wanu ni muri yu ena wanu na hi no mutungate no mutungate ni ndu ina matimenyaga gitoni ni anyure fio kira karucini kiugo nitara turo ni maru nitara tengeraga aira kwa soro wa green spot mugongo ti mwega ni tamuhinye nipos kamundu kaba kuyuria niki ngai ni kidaigwa tadi muhure ugetha mumurari nake kahurira Jennifer tulie tena sangapi kiro ngai tugetikene rucini ka ngoma turare nau ona turare bikana turare nau sweet master ai nego mututheketie kurara ona nagikira sweet master igoro uguo ona ke ma ai ngai wini turare bikana ko nikyo ndigwe tadi muhure ucoka kanyie volume ni hari nduge aria kire tutie no muragithire ngari-ini kwa ihinda wema mothe oreka magugwikira nginya guo ya thiku igiri tondu heu no mundu ajige gweterera maumirira wagĩa gathundo kera ngai akororira mutharaba thundo baba ikono thundo igucoka yeheria oyo nyene ndako yukite no ndungi Pandu tahadi gacokera baba ona kuga ndigathira unjaire ngera-ini yo baba ona bypass akinya heu ni guthiaga the same case to men urakinya rucini ugakora wi toro na ndui no mwena kwa toro cio ringi na wi gwaku mundu ba kurora uguo karora ngai ndakohaya mundu akona mundu mwega na koma ni muthaka ngai wathi kwa tokoro kona ni ugukua coka muno waikara thi ukarika no ngiringika gutire yacaga kunyitirira riu coka kugori mo 1 2 3 ukora ni mama Gari niramenyire muciini oya kurorira muthara tureithe niwe nguturira ngai ukanjia kurara mogetagia nduma ndio kompyuta mwathani na ngoro ndio guku ni ku ngai gathuri kange kathiite gwako oguo kaingira ni kari biu na ke mutumia ke korona wendaga uguo ngakathinia riu kahutio na kari urire gekunjirio na gakinje kuga I'm married leave na kari urire married mukageta murione magi trust ithe well my husband you are so trustful kinya mwiraga mom dad is so straightforward you see what we were saying mutumia gote I'm married kire akiona na muthuri mwega na no uria ndigi ciogotha gatiguo don't try again ndio kwa kunyita wewe ora mari ndio ora kamu sit down leure atakati gakari mundu ria no wene aramenya turonete December mutaino uyu ni aramenya season itu no gutuoya ni atubangeire indo iria tutwenderia na tugutonyia faida nene muno he mundu ungi na twikire ngari citu matawa riu ngari cikuhoma paralila ciko tutawa tureka atia he mundu ukora gwikite mathabu na wathi kwao ni andu mundu tuceke muno tuinge muno I don't know whether you have been in China you walk in the street ukora ta dogiri nyanya na mathia thibidi nene muno magokete gutire hips
ona othe nä flat screen na maiganaine å guo na maitho mamwe na ndångämenya no. These people are thinking about you. Now ndakura haria muiritu agithamba to ne huriro thimu ne Sweet Master athie bypass Gora bypass kala Gora Ben Rose kwa Sweet Master muiritu uri thamba ambira huthira thabuni hau icio nä mbia ciathondekero må ndå å ngä kuma haha aikarä nduthi å guo rä nduthi o nä umete China matatå nä mathiä mara nduthi we mwene njuä rä ä rä ekä rä te umete China må China nä amä thå kå mä te ndagä te matano handbagi må China nä amå thå kå mä te thimå ä no arahå thä ra må China må thå kå mä te maguta bra nä amå China waya waya ego titumagwo Kenya gutigitumwo waya kwanja waya ciothe ni cia kuma nja waya ni uramenya ni iriku ndakwirire gutwikania ino etahumbiraga mwiri wa mundu wanja wothe ni gutwikiria tare isiora gutuma itigereire njira icirwe karenga tare thitima waya iyo China kirato ni undu wondu ungiuka ena kanyamu kangigia bara ena ka obi tutwiri twi ngari-inĩ mũcaina arorete nginya mwena ũcio tũtũ twiri na nĩ gathondekio kĩro insert from this side mũcaina nĩ mũndũ ũcio ko atũingĩrĩte handũ nene mũno nginya manyuo ena gacibu wĩna gaka ga gũcokera ũngĩhana ta kũrathũka na wĩna ici cia kuongerera na wĩna spray na njegeke nĩ weka ũũ ndĩrenda gũkũria ta wĩyũrie mũndũ ũcio wiki ũguo nĩ stock ng'ima ya mũcaina na we kĩrĩa athiĩ gwĩka nĩ anyue cuba ithatũ coke gagũrũ ainũke na matano kukosa adabu kukosa adabu nonsense shenzi nonsense we ukuite duka mũcaina ng'ima ũcoka uinũke na matano na we mũnogu na we mwĩgagũre na maitũ marĩ na tũnyũi wĩna tuo na icanũri kĩbeti kĩu coke wĩhũre nduthi igũrũ ũguo ya mũcaina maguta ma thirikari ũthiĩ ũgũrũ cuba ithatũ ũrĩa ngũkũ kĩenyũ tũpiece chips wĩgagũrwo ũringoma namenya arĩa maragia ũguo kĩroko namenya ũtikoretwo gwĩ kwega we koria maundu manene tu twarana ro uguo orore kaora evangelia mwana stadiki kwa ndarenda kwera ko ti cover etari wa ti cover githomori angelita mwana stadiki kamra ya ngire ndithiri ithe matira coka January tuko tuonana ndongethira mbere gwetia ingi na hana ne hagwetwo January ne ra choko ngoro akwi muthiru mucaire akororera ho YouTube kana ngomeo ne inuka etari kindu agathondeka ubingi na maguta na chwirenge to Friday no ugathie Friday uri oku we nduthi iguru kiria uikariirie nduthi mucaina thukumite na kio tu tiga oguo nona hau haiki kuma Johero he mutumia hau haiki around uguo jikariro na njira icio he mutumia hau he biashara wakirubu no gikira wicire ukundiru na area yote iyo tu kuma tissue ginya sanitary towels panty maguta bikleza intimate wash ndakura hau haiki tu ono ngihingura nduka ya indo icio tu no atonga na we muguri consumer ndari kudona ndaramenya we ha cia nduthi iguru atenikire ni uguo kinya haria agathie bed rose yani bata twere t-shirt maita bari gutonya kirona kuma ri wanyongo heti uguo no ni ramenya muthora uramuria we hau wetha iguru tari ro muthoe hiura hau no gumire furo-ini Sweet Master haipa ine twe ukoragia aria murare nao ni sambili kulikwendaje ero thimu tirarengana mwene ku ithe mutirarengana wendagia dukani ngoro urehaga mabati you know sometimes don't be a fool mundu uyu ni athukumaga na ithuĩ muno and I always tell people in the church ono keina hau umenye kana ugikore ureka he mundu urakorora kona ingithondeka ki na mundu uyu ingiruta ki uguo ndamuona niki ona haha turi by the way no ngirudi serious ciothe hatige ndutukire naki aca na haha he mundu wahihinyirwo ni redio renda kuhingura
niki tungika kingihingura Radio Africa netha microphone cire ko njata nginya ina igokora na kiande wethito maundu maya he mundu agikira mathabu we utekumenya ati somebody is counting for you. True. Na finally ugukiuma na cia kuria na cia kunywa na metha kwera ugugitheka hau hwaini ucio ukora we munogu na we na guoya tondu maundu mangĩ temporary tariu every day ukithimika weno minene tukomanaga na guko America ri grand holiday ni makomandikite every drop of water counts akoro wigiro tauro 10 ri na toginya ocenjie akoro ni thano na no ucokere tauro rucio ri toginya otinde ugicenjia nigetho save kuhura guo kwao ohonokie mai they value bei ya mai muno so you akoro mundu kaidi uhuthagira tauro imwe ona no mihuthira thiko ithatu ona mucitu ticendagio muthenya no ngikoi mundu muturiku ukora mundu ukora kinya ngite imwe mune ya gukinya ni atuite giturwa auma bafu na gacoko kona hauja aikia tauro inya cia mundu wa gucenjia rucini ale matindikana gikari corridor-ini tauro inya na we wiki ucio ni mundu abusive ni mundu moru tondu kakari kiugwikaga kai ona jogu githambaga na teri ne turaitheru na ni kwikara now you have to understand the times and seasons. Ihinda terereti hinda ria ukorote gwiciria ndwara icio wina cio ha akiruba wikirite mundu ta station yagiro kopka kimenyano ni biashara to imamu akamenya ici ni ngumenya kuri riumaga ndakaga matano ndakaga kinya ndakaga goima na Kenya hano na goima na Kenya no one thing we do, we are Africans, Kikuyus, we are so reluctant in thinking others are taking advantage of our foolishness and they are making money from us. Na wathi kwao matikora maundu if you have been in China issue totidana cio goko sex at sex na rumu to this is a discussion in Kenya every other time it's about sexing gore gotire maundu macio na nikona atia ingi ona uditi dona ate mundu na ngora ngito kuhinda ate mu boyfriend na girlfriend te mu China mjanita handu gotire maundu na maguku maitu na kone makika maundu mo gucira ni utuko mainuka riu guku ni nginya muthenya he ndura aratu he mundu waniririe kameme gituthikiriri etoro ayona ge kiru da kile Airbnb kana rumu we go sexa-ine na hindi ona go sexa guku gutire kiru kura muteithia naku ndakura China sex is not a priority bas ndo ona girirwo kuigwo guo atene ndajia kuga maundu meka mao akidore no ri ure te imagine guku gwitu ni gukora ati ginya mathaa ma wira ginya rucini ginya break teno thia go break ama wa visi ginya ndo thirikari ni rachomoka na mukawene kana muruto idare mwe mashoke na ginya rucini ginya muthenya arafu maundu mangiona mubire-ini wa more matiobetwo tarukirora ginya ngai rira Adamu na Hawa mamenyire menjaga ni ngua mahumbire tondu mbere yo matana menya matiguanagira thoni no kumure mamenyire menjaga makenje ugitiganira and that is the truth ndukiru ko nduraigua thoni na mundu rume kana mutumia ati ono maundu mau mukikana te muroranite uturoranite we urari o hau ta omena ukurite maitho ta omena no yagiro kurio kurorete omena tu nkiurorete ona wewe ngira audio omena tu no wewe no yo omena iguragia ithoguo riu kure ndo mahana uguo nikio moiru tsena kuruka muthenya nikio we are so backwards maundu mangĩ makinya kuhorerio thitima utuko maundu makoro maria mahoreru muthenya Felix no kakura maitho handu kure urare riki urarora handu rute wira ndukire uthikiririe ground na wewe ground handu rute wira so seasons imwe ciuraga uguo timings ingiciuraga uguo and when it's gone it's gone. I would love quickly to mention 5 minutes to mention Tracy akirikia kugangara na guku thutha ndareigua omena no ne amiona
Absa irakwira ukombe na ihenya. Yes, ni marakohe mweke wa gukomba nginyagia ciringi 150 nigetha wakorwo na mweke wa gukorwo gikungwira thigũkũ ĩno kana gwika undu ungi urenda gwika na mbeca kirabatara weka no ku download app ya Timiza wiyandĩkithia nĩ kuona ngombo ya gutigĩrĩra atĩ nĩ wakenera mambura maya ma thigũkũ na family yaku kenera thigũkũ ĩno na Timiza uko ndani una download kuma Play Store kana uhinye *848 hash. Mute urugagwo we muigo tondu woma ndungirungika muciari thara mwana waku na kumurehe Petans efudithia utereva riri turi na leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign nigetha afudithio kothi yote ni tene tucerere honge-ini citu Naikuru, Eldoret, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Nyeri, Uthaya, Embu, Mwea, Kagio, Kirugwea, Meru, Nkubu, Chuka na kungi kuingi. Thimu ni 0705 050504 kana auto WhatsApp kule namba 0721328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Right, tuthiite wega muno tugithi na mbere na gucanjamuka tugacokereria tukihinga mweri uyu mwega kana mweri uyu wa December, the last episode ya therapy tukireherwo ni the therapist himself Dagitari His Grace Bishop JJ. Tugathi na mbere na gukurikania muthenya wa Friday ino. Yes, Deakin College of Beauty and Hospitality ni magakorwo na graduation kuria Dumberi Stadium kwambiriria thaa 1 cia rucini nikuo twako tukiarahukana gatonyo wa Mbugwamen na Muthee Kiengei wa Watoria makirikirerio uguo na ithe matunengererie mwaro twi mwena uria witagwo wa kundu gugwitwo Kagio Kirinyaga kona ithe tucanjamuke turugamirirwo ni andu megwitwo the one and only Safaricom. Tuthiete riu gutiriha thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 ni riri shera ofisi ya sub county yaku na permit iguru ya 2024 waheo permit njeru umuthi waheo bill kana invoice marihi ni kuhitukira M-Pesa pay bill 4162022 kana cooperative bank account 011037154350001 marihi megie parking ithejero na ses ni kuhitukira USSD code *476 hash. Nitonyitane tukurie Kiambu hamwe. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Ni uretha mbeca cia kwambĩrĩria biacara kana cia gũkwamũra biacara yaku? Tuliza Hustle. Tuliza Hustle irakuhe mweke wa kwihotanĩra kuma ciringi 100 o nginya 500 o muthenya. Urabatara gũtũma ciringi 99 kuri paybill number 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. O rĩo ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwihotanĩra. Tuliza Hustle tũma ciringi 99 kuri paybill 820000 account name wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũndũ takinyĩte beka kumena ndagathake guthaka na gutuka kamenyeri ndomereri no na hitukie ne BCLB number 1 Deakin College college hoketo muno kothi-inĩ cia hospitality na beauty aria marakũngũĩra mĩaka 10 ya ũhotani harĩ kothi cia mĩkawa na ũthaka. Gatano gaka ka mweri 20 nĩ maragwĩtĩra graduation nene kũrĩa Dumberi Stadium. Arutwo makĩria ma 1000 nĩ makaigĩrĩrwo thũmbĩ thutha wa wĩra mũritũ na ũhotani. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Dr. Kimani E. Maina kuma Jomo Kenyatta University. Nĩ gatano gaka ka mweri 20 Dumberi Stadium. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kuma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra *544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Thank you so much. Nĩgũcokereria twĩna ndagĩka 9 peke yake na ngoni watho itaranjĩra he mũndũ ũrĩte Daniel Macharia Mũreithi onekire ria mwisho chaka kuria Nyeri ekirite a black jacket and with sleeves muthenya wa the 7th of December. He's an employee of Radiance Pharmaceuticals Limited na umete kuria Ihururu Nyeri County. Oikorwo muonete no unyite no tag no heane horocio borithi rĩrĩ hakuhĩ nawe kana hore na beno 0724
830 472 0724 830 472. Thank you so much Bishop twina ndagika inyanya cia gutiriha ndena ndagika icio inyanya ri ni tukuboro igire hari muthuri ucio guka nigetha tumutige atongerera igire nigetha tutirihe haha na arathimirwo ho hamwe na Pastor Sir James ona keraiga salimia askofu. Asante sana Sir James. Asante. Ngoda gukwira atiriri thini wa kwaga korora mahinda ri no gutume ume mbere kana ucererwo na ngore ndumwe ndukeciria ati thino ni turagwo muno. Nothing is perpetual. Kila kitu kiko na mwanzo no nginya gikoro na mwisho. No ririkane finally ni turikura na ni turikua. Ithuothe we are candidate of death 100%. Na gutire hindu takera oi mucerere nona thutha gukenererwo guku gwitu sweetheart bebe top my sweet master Stacy Dr. JJ finally ritwarira mundu arikagia nario ni late leo nya late ni gucererwo no kero gucererwo the late ndiratwiragia niki gituma mundu mukwetwa late ndirakora late ni kuga you are normal you are no longer there or you are not there at that time so you are late now haha niho mundu akirwo kurora atiriri nigetha ngoro time ine na season ina go productively and before time come rira gakoro itari hori then you have to do kedo ndira kufundithiria haha mathafu ma estimation you must estimate now he kedo gitumaga mundu athie toro na kira maundu mara mundu aciragia ni guturio nimo taru no na wadada ona wana Stacy agetheka haha he undu makoro moi especially ni gio ukirio umwe wao wa dada atumia othe makoro moi ni ke enakio no githaka wiciritie nakio ni giguguturia no kiage no na kurathimo na kurathimo na sitting allowance nyama icio nenehe atumia ara moi ni mari uguo no nginya mangi match hando hari arume because ono rirora muno atiko guitonete mutugo ucio tondu tukihurwo bica hari na inyui na Stacy mine gase kihurwo bica no nginya ikare ho aigete ho yaido onoro ma Facebook ina ma profile no ginya egate hanini todo ni oe hana hera gwate muhande bura muhande mete ya kugucia bura we ni oyo niguo muti wake uri ogucakia bura ikara uguo ni agucia bura ginya egate no ginya ikara nigetha gucia bura kwao then the moment is so sweet when I'm approaching you when you're adeka then I love you to me take a bargaining moment bargaining moment today itwa mundu akoroli psychologically according from my theory hede mura bargaining kidu na mundu either ni wendo kana ni biashara both of you or the seller or buyer no mukorogwo mutoro hanini you are unconscious or subconscious or completely unconscious. Did you get me? Yes. Niria wakinya muciiri na kirio kuguraga ri nirio menyaga tinagira haria gwendaga na ukirora wega mundu kiraga thutha wa thogora ukauga ganta henio na ganta kono hai ukoria mundu nyamu yumaga just not worth it wa uma hau no hindi o murathogorana mundu wothe akoragwo toro unconscious can I tell you why mundu ari araicagera hika ni ahikire thutha wa mweri tondu hari ha wendo no hiki don't get the wheel has not the rubber has not touched the road rira hau no mundu umenyaga mutumia no mwamuhikire thutha kumwona thiko ithatu ndarainuka ni arara wakora ni ara na ruga na wacoka mukora kinyiru ena ndera ucoka akora ruga nera kama undu atangirekire weho na ndahinga bafu agithamba no mundu aragia ngai ngai tone fio ngai todo you mean na ndakorire hindi okwe ngoma ndo na decide kuhikania niro muhiki mwana ndu gutene kana wenda gatene akarega kuhuragira ukana kwendikire gathemba ukoga ngai akaroro yo ma wenda atire matari ngai mahino thimana rira decide itha bure gakuritsira ningi amaseso ni makoro kuo mothe ukageria gugika mathafu maya thini wa decisions iria igugukora na ituke niguo kwa ikara ri thiore-ini yo ri ukamenya gutire onari ihinda wate ukahota kule recover. You can never recover the time wasted. Ni nginya ogerie muno commentaini na guikara uroretie maitho mubira-ini. Rule number 1. Eyes to the ball. Eyes to the ball. Rule number 2. Eyes to the ball. Eyes to the ball. Rule number 3. Eyes to the ball. If you have any doubt, refer to rule number 1. Eyes to the ball. Eyes to the ball. Gia na undu urorereirie. Wow. Ukimenyaga undu umwe ati thutha wa especially hinda riria uri
he handu hakinyaga gugakorwo toguo riu turi Kenya ati gutire celebrate ni mo ndiwe kana ni gutire ma celebrate they are the horo au celebrate no wathirira social media na TikTok na ki gutire to tumiraga handu ati cio ne Ben Githae agocio ne we muigai asa no let me tell you tirire mundu arawakaga handu gutuka superstar no you are working hard to have an establishment na gutire game irathira ndaika 90 muviro horo kwa 45 90 gutire ne kinya guthi extra time no rithira na penalty riu ni gutindio kwa biu ginya ara muico gutire urathira ndaika 90 kugu ni kwemenya atiriri nani haha gwihanda atia na nguhota gwika atia tondu thiori-ini ya kugura hindi urendia nduri conscious hindi uragura hindi urahika hindi uragura I love you you are not you no hari ari uregakira ndumeyehereri ware murike niro mundu jiga kuria ndekiri o niki why did I have to do this tarara Judas yekendia mwathani thairia mathogothanire na mwathani na andu aria maguranaga ri na magikaririe nginya micemanio na akarihwo atia akanyitwo atia makabunja kamitiri maiguanire ciringi 30 he was just okay dururu ingotore anengero thendi 30 ri aciamukira matigana reality kimugura akigwe nikideka na via ihaha riu maundu maingi mekagwo nginya manjuraga no nginya kuninana most of the people are unconscious when doing so no haria wokirira time thogora wa bargain mood ya bargain yehera you come to reality dina bi haha na mwathani athikuragwo na man ndatiga damonia tondu mamwirire tuonie ni uriku na ndatiga nginya damonia na dina bi ndamumunya na dina bi haha agishoka we mwene he ran so fast to them kimera di kwada jokiri mwathani wakwa mwe bia cianyu na makimura goods unsold cannot be returned akimaikiria bia ciao akiura athire kwa mukanda akiuraga haria kwire tondu athecire thina mutu akitarukanda andu aria magiuka mbeca ile ciake makigura hau kea makimuthikaho so reality ndiguthaga mundu hindi yo I would love to tell these people and our young guys young men twithiguku twathie rutha twathie December ndukaingire thiini wa modi ya bargaining because you'll do very many things unconsciously you will regret January you'll get yourself pregnant you get yourself sick you get yourself died you get yourself broke tika guthiko ya kwene you'll be killed tika ko posti wa thiko na family hau ni hondu meyendagiria waikire Facebook na we hura te mukuyu maneno tumurorete makuyu na family yothe ni werira ngoma gwaku gutire mundu ogakora mirango gikogu don't tika utidokiuga from airport A to airport B try to hide that na inywe I see this is time ya kuga ni dagaruka around done una ugiti kurutwa ira urigi tondu hindi urona undu ucio tawe mwega ni ugatuika muru thiini wa thogora kwegera na guthuka kudipeta kana kiredio ukigura nguo yo kana ugiendia nguo wena wakana ino ngokura nguo ino ni njaka muno kamugatheka kana kega muno nona gaka ona gati magarangi ona no ithambe nako ugathagiriria kindu waru ici ni njaka muno marigo maya ni mega muno tondu kuri indo ciendagio ni kwagira no ungithi kwendia ngui uga ni njuru muno ino ngui ni njuru ino no nginya yurage mu ino uroga ni ngui yo ni njaka uti muru kigura ngui ruguragwo na guthuka Idrisi kigura na kwagira so you must understand the language ya kwira kata cross in life to look for a space to go to the space empty niwe okwethera space no ginyo amenye you are in business to get to the low time and season demand and supply understand the language when you are demanding or when you are supplying mwisho kabisa parting shot niwe kutuika stoic stoic tugaga ne stage ya a person who can endure pain ko endure pain or pain ilikorwo ihana without showing feelings thini wa ndagitari ri ni tugitengera ri pain imwe etagwo analgesia like now ndagitari gwikiraga cindano gagoma agaguthinja utekũigua ruo already wewe mukomie giki ni kindu doka hatu ka fundithia ndu muno is a medical term ati maruo maria turabatara ri turanidi gukora na anesthesia kana tugu tukoretwo hatu gika therapy no nigetha ndu muhote gutuika stoicism nigetha mundu akakiragiriria maundu maria mangikiririka na kugayania positive pain na negative pain positive pain riri
wathi kuheo kana no nginya igwe ruo no uregwa ruo o achieve no nginya that's a necessary pain. It is needed. Kushimba kwa mundu nginya gega iro ruha it is positive pain. Kwina mushara ni guka riu ngambe kwina mushara kwina return atenda ruta wira wa Ngai na toruta wira na wa kirumba. So you must understand negative pain and positive pains. Then you are low ya gain and sell. Then you are low ya supply and demand. Then you are low ya time and season. No ginya umenya kwa negative pain, positive pain. When to a severe what? Ni rijagiro kuthi kuigwa ruru negative ni rwake. For example, tukitoku kuhorwa positive pains. 10 seconds. Neta kurua, neta kuciara, maudu mau ni maudu magiru kwa mta kuhurwa ni mwalimu. Na kwi magi negative mara mahuthira kwa ndura negative energy. Like domestic violence, kurumwa ni mundu haha na basaiba, guguturia ngoro. Those negative pains not to gucithoma Ngai atuteithie any other time on how we can go through them. I refer everyone to the book of First Peter. Yeah. First Peter chapter 5 athome verse 8 and verse number 10 ni kuigua na tugithie thigoko inyuothe wakiruba na your team na rege matuthikiriria. I refer that book Peter First Peter chapter 5 verse 8 ikaragai muterigitwo na mwihugage atire mucukani tho yanyu acangaga ta muruthi ekurarama agicaria mundu wa gutambura no riri mumwitirie murumitie uhoro uria mwitikitie ni kumenya ati ario aria angi a ithe witu muri thirito nao guku thi guothe ni megutura manyaririkaga o ta inyui nake Ngai mwene wega wothe wa mwetire riri wake uria utathiraga ni undu wa uria mugwatanitio ni Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna na amuikaragie murumitie wega amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo kahinda. To him be the glory and the dominion forever and ever. Amen. That's my words. I wish you Merry Christmas, Happy New Year. Right. Damu invite you the githomo-ini. And muguthi na mbere kujitira andu. Oh yes. And let mwakorwo na ihinda ria guka haringi inyona tutari na inyui. Tell people be sober. Be sober. Be sober. Yes. Nigetha ukurane times. Yes. Waga gucanurwo ni gucanurwo na wathaka uruithio ria keri. Wow. God bless you. Thank you. Personally, thank you we mwene for kuduta nyumba. Thank you. Gutoma hote kwa jagu kuja. Thank you. I think I would be so down. Yes. And also giving me the platform to tell people what I have. Oh yes. I am very much thankful to you in particular. Thank you. And the girl there, this is my young man here. Yes. Na management ya Kameme. Negatho nyingi muno. Thank you. Ngai endari tukonana. Maundu ni magai. Ona inywe Ngai enda. No tukonana ringi. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Thank you. No ni tugugithoma kanitha. Muthenya tutarugitie mwaka 29th of December. Priesthood here we come. Asante. God bless you. Wishing everyone a happy holiday.